Theophilus TV nikigongona kia Ngai wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru irorere Theophilus murata wa Ngai. Theophilus TV nikigongona kia Ngai wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru irorere Theophilus murata wa Ngai. Ndio maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Mungu mwaminifu ni wewe. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Hakuna mwingine kama wewe. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Inua tu mikono yako kama ishara kumwambia anastahili. Inua tu mikono yako. Unaweza Baba. Tunainua mikono yetu asubuhi ya leo Bwana. Ulisema Bwana utakuwa nasi. Ulisema utatutendea. Tumekuona Bwana. Inua mikono yako. Tunakuinua Mungu wetu. Zote ni zako, heshima na utukufu Baba ni zako. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua. Ulisema Bwana utatutendea. Ulisema utalinda jamii zetu asubuhi ya leo, tunakuinua. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Uinuliwe Mungu wetu. Pokea sifa, hakuna mwingine kama wewe. Utukufu na heshima ni zako, ni zako, usishindwe. Inua mikono tu yako asubuhi ya leo. Utukufu, heshima ni zako, ni zako. Utukufu na heshima, Mungu mwaminifu, ni zako, ni zako. Peperusha tu mikono yako. Utukufu na heshima ni zako, ni zako, usishindwe. Utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, usishindwe.
ya kumshukuru huyu Mungu wetu. Ni wangapi walitamani kuona asubuhi hii ya leo? Ni wangapi walitamani kuwa na nguvu vile ulivyo asubuhi ya leo? Ni wangapi walitamani kuwa na afya njema vile ulivyo asubuhi ya leo? Si ufungue tu kinywa chako na uinue mikono yako juu, kimwambia utukufu na heshima ni zako. Wewe ndio umetenda haya, wewe ndio umetimiza haya, wewe ndio umenijalia haya, wewe ndio umenitendea haya Baba yangu. Simwambie tu hivyo toka ndani ya moyo wako. Simwambie Bwana wa mabwana, ninakiri kwa kinywa changu asubuhi ya leo ya kwamba utukufu na heshima ni zako wewe Baba yangu. Ni familia ngapi walitamani kuamka asubuhi? Wengine wao wameamka kuelekea hospitalini, wengine wao hawajaweza kutoka ndani ya nyumba zao, lakini mimi na wewe Baba wetu ametujalia kuwa kwenye nyumba yake. Si kwamba tumetenda mema, si kwamba tumekuwa wema zaidi ya wengine, si kwamba tulifaa zaidi ya wengine, lakini ni kwa neema ya Mungu wetu. Simwambie tu tukufu na heshima ni zako wewe asubuhi ya leo. Mwambie tu hivyo, fungua kinywa chako, mwambie Baba yangu, utukufu hizi na heshima ninakupa wewe Baba na mabwana, ninakupa wewe mfalme wa wafalme, ninakupa wewe usiyeliganishwa, ninakupa wewe mfalme wa wafalme. Inuliwe na utukuke, maana wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka. Baba yangu na Mungu wangu, ribashandarabo ribakantara mamazaya ribayantara mamazia, utukufu na heshima ni zako wewe Bwana wa mabwana. Ni wangapi walitarajia kuona mwezi wa 8 lakini hawajajaliwa kuona? Mimi na wewe tuna kila sababu, tuna kila sababu wapendwa. So you just appreciate our God, mu appreciate asubuhi ya leo. Mwambie wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Ribashandarabo ribakantara mamazaya ribashandarabo rikiantiria rabo rikayantara mamazia. Baba yangu na Mungu wangu, ninalitukuza jina lako, ninaliheshimu jina lako, ninakupa sifa, nakupa utukufu. Oh, kama kanisa umetukusanisha ndani ya madhabahu haya, hatujachukulia kuwa ni jambo la kawaida, lakini tunaelewa na kufahamu ya kwamba haya ni matendo mema ambayo umeyatenda juu ya maisha yetu. Ndumwire tune wagereire Mwathani, ndumwire tune wagereire gutio, ndumwire ne wagereire kwambarario, ndumwire ne wagereire kugocwo, ndumwire ne wagereire kunenehio rucini rwa umuthi. Mwire tune wagereire kugocwo rucini ruru, mwire ne wagereire kwambarario rucini ruru, mwire ne wagereire kunenehio rucini ruru. Ikora tukanua gakuria bararia ritwa riake, urigoshe na uriteithie ritwa riake, urinenehithie ritwa riake, ni tondu wa wega na utugi wake, ni tondu wa tha ciake, ni tondu wa wagiriru wake thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Akwambararia na kunenehia, nakugosha na gutugiria na guteithia. Kigongona kiama, kigongona githeru, kigongona kiyuritwo ni hinya. Ndarite ritwa riaku, ndariambararia ritwa riaku, ndarigosha ritwa riaku, ndariteithia ritwa riaku. Ni thengio ni tondu wa wega na utugi waku, ni thengio ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wi mutheru. Wi Ngai mwĩhokeku, wi Ngai wĩna hinya, wi Ngai wĩkaga, wi Ngai ũcenjagia.
Twauga wambarare rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaiga ũnenehe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaiga ũtĩĩke rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ngai mwega, Ngai mũtũgĩ, Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ hinya, we wĩkaga maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kũgocwo, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kwambarario, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire gũtĩĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, wĩ mwĩhokeku mwene hinya wothe, mwene ũtugi wothe. Ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, ni kwa sababu wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe unatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Baba yangu, utukuke Mfalme, uheshimike Bwana wa mabwana. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hakuna wa kufanana
Fungua kinywa chako, mwambie wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza baba yangu. Mwambie wewe unayaweza. Fungua kinywa chako mchana wa leo. Mwambie wewe unaweza, Bwana wa mabwana. Yaliyo magumu kwa mwanadamu, neno lako linanifahamisha ya kwamba yanawezekana kwako. Yaliyo mazito kwa mwanadamu, neno lako linasema yanawezekana kwako. Sifungue tu kinywa chako, mwambie Mfalme, wewe ndio hotaga maundu mothe. Wewe ndio hotaga maundu mothe. Nikio ndaria pararia ritwa riaku, nikio ndari gocia ritwa riaku, nikio ndari nenehia na kuritugeria ritwa riaku, muthamaki wa thamaki. We Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwene hoti wothe, we Ngai wikaga maundu manene, we Ngai wikaga maundu ma utugi. Ndari gocia ritwa riaku, ndari apararia ritwa riaku, ndari teithia ritwa riaku, muthamaki wa thamaki. Aigane wagĩrĩire kwambarario, aigane wagĩrĩire kũgocwo, aigane wagĩrĩire gũtũgĩrio, aigane wagĩrĩire gũtĩo na kũnenehio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twaiga we wĩ Ngai kĩhoti, ndaiga we wĩ Ngai kĩhoti. Ndagwĩta mũrũi mbara, ndagwĩta Ngai kĩhoti, ndagwĩta Ngai wĩkaga, ndagwĩta Ngai mũgarũri, ndagwĩta Ngai mũcenjia, ndagwĩta Ngai mwĩkaga maũndũ manene. Urabashandarabo riba kantara mamazaya, riba gandara mamazia riba shanda. Oh my God, wewe Ngai wĩkaga maũndũ manene, wewe Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Twetia hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twetia hinya mwerũ kĩroko gĩkĩ, hinya wa gũgũtungatĩra nĩguo twahoya mũthamaki mwega, hinya wa gũkũmathia nĩguo twahoya mwene riri, hinya wa gũgwĩta nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Arũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Urabashandarabo riba kantara mamazaya, igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra ndahoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ndetigithũkanĩtie na magongona mangĩ ma kĩambarario marĩ kinyume na igongona rĩaku. Ndetigithũkanĩtie na magongona marĩa mangĩhandwo marĩ kinyume na igongona rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakĩamũrĩra Ngai ũyũ, ndakĩamũrĩra Ngai wĩkaga, ndakĩamũrĩra Ngai ũcenjagia, ndakĩamũrĩra Ngai mũgarũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega wa Ngai witũ, ndaria ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũhotani wa Ngai witũ. Ngona inenya cia kĩgongona gĩkĩ, ndacita thakame ya Jesũ Kristo, ndaita maguta ma Ngai matheru marĩa matuangaga macoki mothe. Gũgĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na magongona marara makĩrutwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩmo twathararia, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamaharagania, nĩmo twamaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi.
Nĩikia hoya kanitha mũndũ tũgĩe na ihinda rĩa gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tukitangaza damu ya Yesu, tukitangaza nguvu za Mungu wetu. O mũndũ tutigabangia kuo hau gĩtĩ-inĩ no ũrĩcoka ho. Gĩa na ihinda rĩa gũthiũngũka kĩgongona-inĩ ũkĩraga mũtũũra muoyo. Magongona mangĩrara mangĩkinyanĩra mararĩte makĩrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona nja wa kĩgongona gĩkĩ nĩmo tũugĩrĩria na twamagĩra kĩene, nĩmo twamaharagania, nĩmo twamang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuwe tu ndani ya madhabahu tukizunguka, na ninajua Mungu wetu atatufanya vyema. Riba shandaraba bozaya, riba kantaraba mazaya, kũngĩkinyanĩra ikino nĩ kũrĩ na mũndũ ũragithĩtie magũrũ make kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩ na roho tofauti na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, arĩ na muoroto wa gũthararia, arĩ na muoroto wa aragania. Magongona macio nĩmo twaugĩrĩria, magongona macio nĩmo twamagĩra kĩene, magongona macio nĩmo twang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiũngũka ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo, thiũngũka ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo. Waigua wateithio kũhutia gĩtĩo gĩothe, thiũngũka ũgĩkĩhutagia. Nĩ hauma na gĩtũmi Ngai witũ agĩkũrehe ũngano-inĩ ũyũ wake rũciinĩ rũrũ. Rũmwĩre tu mũtũũra muoyo, nĩtwarega kũgwatanĩra na magongona mangĩ ma Baali, nĩtwarega kuohithania igongona ritũ na magongona ma Ashera, nĩtwarega kuohithania igongona ritũ na magongona marĩa mapararagio kuma rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Mũtũũra muona mwene hinya, ona compound-inĩ ya kĩgongona gĩkĩ kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩagwo na aragũri macerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa mũthenya ũyũ watangathirwo. Twagĩra kĩene maũndũ magongona mao, twagĩra kĩene magongona mao, twagĩra kĩene magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twagĩra kĩene magongona mao harĩa marara makĩmaruta, cumbĩ wĩitĩtwo ũrĩ kinyume, nĩguo twawagĩra kĩene. Ũrongoreirio kũhukithia wĩra wa Ngai witũ, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rima shandara baba zakara baganda, rima shandara baba zayari baganda, riba jandara baba ziyari baganta, rima shandara mama zaya. Oh Ngai mwana hinya wothe, Ngai mwana riri, Ngai mwana ũhoti, twaria thakame yako, twaria hinya waku, twaria ũhotani wako. Ndaugĩrĩria magongona marĩa marutagwo nĩ ago na aragũri kũngĩkinyanĩra nĩ macerete kĩitũũra-inĩ rĩrĩa Gĩthũrai 44, marĩ na muoroto wa kũmia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarũgama na kiugo kĩa Ngai kĩa Isaia 54 verse number 17, nĩkĩo tũradeclare kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya kwamba no weapon, gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara ũthagathagĩtwo ũrĩ kinyume no ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Tembea ukitangaza hivyo mpendwa, thiũngũka ũgĩtangathaga ũguo kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo ũrĩ kinyume na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Huraba kantaraba bazaya. Tangaza hilo neno, tangaza hilo neno, atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũngĩthagathagwo kinyume na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mĩtĩ yago na aragũri nĩyo tũraugĩrĩria, nĩyo tũramomora, magongona mothe mago na aragũri nĩmo tũraharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti.
riba shandara babazaya, riba kantara mamazaya, rima yantara babazia riba kanta. Twatararia magokona mothe baria mapararagio niagonaragoria magokona mothe mapararagio votora muona mwana hinya riba kantara babazaya riba shandara babazaya declare shinelo muthenya wa umuthe ogia jataria monaga hodoria mwega ra parario riba kantara babazia makara makara okanegeza mautuiri Mare na wara na mare no hika Eo toa haragania ni o togira kena O tore kiugo kia Ngai kiratũra thĩinĩ wa mathayo rĩrĩa kwaraũkirio gĩa njata ĩrĩa yonekanire mahinda marĩa Jesu Kristo aciarirwo magerera itũũra-inĩ kana bũrũri-inĩ wa mũthamaki wetagwo riba kantara mamazaya riba shana ribi kiantara kianta riko yantara mamazaya Ziarika ribo shana rababa ziarika yanta ribo zama kayanta riba shana rababa zariba ganda riba kantara mama zaya odhamaki wothe ukiarahoka anajira ya wara ore no hika eguo toraukiria eguo toraukiria eguo toraukiria eguo toraukiria odhamaki wothe ukihanda ore kinyume na igongona ria muthenya wa umuthe eguo turaũthararia eguo turawagira kĩene eguo turaũmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi riba shandara baba zakara baganda riba shandara baba Harakisha kurudi kwenye viti, wimbie tukiwa huko, tukiwa kwenye uombezi. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to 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 break every chain. There is
chain, to break every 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 chain. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ari na ri ithe witu mahinda maria Jesu Kristo aciarirwo agiciarirwo Bethlehem itura ria Judea matuko-ini ma muthamaki wetagwo Herode ni kwarahukirio gia njata, that is Matthew chapter number 2. Gwokire o gia njata na makiaria ohoro ucio muthamaki ndaweiguite Herode no riria aiguire kuma hari o gia njata acio akeigua oru muno na akigia kana akiambaterwo ni undu ungi wa kwenda kunina undu ucio. Rucini rwa muthenya wa umuthi thu citu itikoragwo cina uru itari iraigua na itari iramenya uria Ngai witu arenda gwika. No the moment marimenya, the moment maritaukwo niguo marahukaga na makagia na undu ungi wa kwenda kunina kiria gi thiini waku. No ndenda tutikanie nawe rucini rwa muthenya wa umuthi tondu ni kuri Ngai uhithanaga na ni kuri Ngai ugitagira. Mwathani arogoco twanagia na kioneki, twanagia na maundu manene, twanathugunda na twanacirira kumeka. No riria wathiri ukira murata ugikorwo it was the end of it. Riria murata ucio ungi amenyire what you were about to do ugikorwo undu ucio ni wathirira hau uguo. But I believe today utungata uria gukorwo ugithi na mbere giikaro-ini giki reke ituturie Ngai witu o uria ahithire Jesu Kristo kuma kuri Herode. Ngai ucio ndari arathenga giti-ini, Ngai ucio ndari arehera uthamaki-ini. Muthamaki uyu aiguire ni kuri na muthamaki ungi wa ciaro tondu wa roho wa wiru na tondu wa roho uria wari thiini wake ndendaga kuigua ati kwi mundu ungi ungiambarara kumukira. Uguo akiambiriria gwethana na uria kunina muthamaki uria wa ciaro. No ndirenda twitikanirie nawe rucini rwa muthenya wa umuthi mana tugita ria mbere ona keri ona gatatu no ihinda riri Mwathani arogoco ndenda tutangathe mbara. Mwathani arogoco ndenda tutangathe mbara tuge mana tuhingiriria nigetha tutigakinya haria twanendaga gukinya. Managiririria tutuike kiria Ngai witu athagathagite tutuike. Managiririria tuhanike uria Ngai witu endaga tuhanike. Na nikio twatongorio rwimbo turo ni kuri na hinya thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Hinya uria utuangaga macegera ma muthemba wothe, hinya uria utuangaga cioho cia muthemba wothe. Riria muthamaki oiguire uguo kioke Ngai kiugaga atiriri agithia gita athamaki athinjiri Ngai othe aria mari tondu ndari na idea ya kuria mwana uyu angiciarirwo. Eta athinjiri Ngai nio mokire kumwira kuria kana kau urathi warathitwo gegwika atia geguciarirwo. I want to believe this morning aria mana tukuhiriria with a different agenda mukumania no mothi Ngai ungirotuma mage gutaukwo, Ngai ungirotuma mage gutaukwo, Ngai ungirotuma mage ni gututaukwo uria urenda gwika hamwe na ithui. Reke tukorwo twikiriga maitho-ini mao magiuka gututuiria magakora ni tuthire, magakora ni tumagarire, magakora Ngai nitu ni atuhonokirie. Mwathani arogoco nduhingure tukanua gaku rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni ndiu ni Herode igana mana igua rugano rwaku makiambiriria kugather the information.
ndwire Ngai rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ information iyo yothe ngĩethwo ĩnjĩgie we ũhithaga andũ aku, we ũkunĩkaga andũ aku, we ũtũraga ũhithĩtie arĩa metanĩtio nawe. Ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe, ndĩrirĩirie gũkunĩkwo nĩwe, ndĩrirĩirie kũmenyererwo na gwĩkwo wega nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Just fungua tu kinywa chako asubuhi hii ya leo, mwambie Bwana wa mabwana, ninatamani kufunikwa na wewe. Ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe Mwathani, we ũhithaga andũ aku mathagu-inĩ marĩa handũ harĩa matangĩoneka. Tũhithe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũhithe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aigana maiguire ndũmĩrĩri yaku, matũũraga ũtukũ na mũthenya magĩgwetha, matũũraga ũtukũ na mũthenya magetha downfall yaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhithaga andũ arĩa metanĩtio nake. Ĩtiramakania nĩ athamaki agĩthemba kĩrĩkũ mangĩgwetha, ĩtiramakania nĩ athamaki matariĩ atĩa mangĩethana na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No kumania na ũmũthĩ twĩre mũtũũra muoyo, reke ndũre ndĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ, reke ndũre ndĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ. Ĩtiramakania megwetha thĩnjĩri igana, ũguo nĩ kuga nĩ mathiaga ngurunga-inĩ nĩgetha magũtuĩrie na magetha makũmenye. Twĩre Ngai witũ akũhithe, twĩre Ngai witũ akũhithe, twĩre Ngai witũ akũhithe, twĩre Ngai witũ akũhithe, twĩre Ngai witũ akũhithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Twĩre Ngai witũ akũhithe kĩroko gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhithaga arĩa metanĩtio nake. Ndũmwĩre ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe, ndĩrirĩirie gũkunĩkwo nĩwe, mũciĩ wakwa ũkunĩkwo nĩwe. Tũhithe na thakame ya Yesu Kristo, tũhithe mũtũũra muoyo, hitha kĩgongona gĩkĩ Mwathani harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Njĩra ciothe ingĩenjerwo, njĩra ciothe ingĩkinyĩrwo, oh my God, mangĩkinyĩra arĩa matũkuhĩrĩirie nĩgetha matũtaũkwo na matũmenye. Reke tũtũre twĩ kĩriga maitho-inĩ mao Mwathani, reke tũtũre twĩ kĩriga maitho-inĩ mao mũtũũra muoyo. Urabashandarabo riba kantarama mazaya. Atĩrĩrĩa mũthamaki Herode araiguire ũhoro wa ndũmĩrĩri ya mũthamaki ũgũciarwo, aronganithirie athĩnjĩri Ngai nĩgetha agĩe na information. Oi Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra ngurunga makaingĩra getha matũtuĩrie Mwathani, ndũkanareke tũtuĩrĩka ta kĩgongona gĩa Theophilus 44, ndũkanareke tũtuĩrĩka. Oi tũrohithĩte the source of our blessings, tũrohithĩte mũtũũra muoyo kĩhumo kĩa irathimo citũ, tũrohithĩte Mwathani kĩhumo kĩa irathimo citũ, tũrohithĩte riba shandarababazaya riba kantaramamazaya riba ganda. Oh my God, oh my God, tũhithe nĩguo twahoya, tũhithe nĩguo twahoya. Thiri ya gũtherema gwitũ twĩre Ngai amĩhithe, twĩre Ngai ahithe thiri ya gũtherema gwaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Twĩre Ngai ahithe thiri ya mũciĩ waku kũrũgama, twĩre Ngai amĩhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Riba shandarababazaya riba kantarababazaya riba ganda. Oh my God, oh my God, riba shandarababazaya. Hitha thiri ya gũtherema gwitũ ũrĩa ũrahithire mũrũguo Yesu Kristo kumana na mũthamaki Herode.
God, kaitohitha, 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 riba shandara babazaya, riba kantara mamazaya. My God and my Father, twahoya kuhithwo niwe hari na reithe witu. I wish you could know ni aigana maretha ũgemu waku nĩgetha maũnine, ni aigana maretha ũthaka wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩgetha maũnine. No kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩratwĩra atĩ Shaitani okaga nĩgetha iye, agoka nĩgetha ũndũhe na marigĩrĩrio ũrage, no nĩ kũrĩ wokire nĩ tondũ witũ nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩra mũtũra muoyo, twahoya tugatũrũma ihũrĩtwo nĩ hinya, ũgĩthiĩ gũcerera arĩa angĩ, ũgĩthiĩ kwambararia arĩa angĩ, ũgĩthiĩ kũririkana arĩa metanĩtio nawe. Riba kantara babazaya, riba shandara babazaya, riba kantara mamazia riba ganda. My God, have your way, Jehovah God. Have your way, my Master. Have your way, El Shaddai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tungata wĩ thĩinĩ witũ, ndũkanae gwĩtĩkĩra tũtaũkĩke, ndũkanae gwĩtĩkĩra tũmenyeke, ndũkanae gwĩtĩkĩra the source of our strength ĩtuĩke ya kũmenyeka. Riba kantara babazaya, gĩthima kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ na gĩthima kĩrĩa ũtumũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrokĩhithĩte na ũgĩkunĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Riba kantara babazaya, athĩnjĩri mangĩcemania marĩ na muoroto wa gũtũtuĩria getha matũnine, Ngai tũhonokie, Ngai tũthare, Ngai tũthare, Ngai tũthare, Ngai tũthare kuma moko-inĩ marĩa mangĩetha gũtũnina. Ngai ũngĩona ũru mbere, tũhonokie mũthamaki ũrĩ hinya, tũhonokie mwene riri, tũhonokie mwene ũhoti, tũhonokie we wĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagona liliwa
guoko jikarage nawe ekuire mose agituiria wega kuri o hindi iria njateo yonekire rucini rwa muthenya wa umuthi nyendie ni uthamaki uriku cemanitie thiri-ini nigetha matuirie the source ya gutherema kana ya kirathimo gitu kioke Ngai kirauga ati hindi iyo muthamaki Herode agicokaniriria thinjiri na thiri nigetha atuirie wega hindi iria njateo yonekanire. Kanitha wa Ngai etikia hamwe nani rucini rwa muthenya wa umuthi ati kiria gigukorwo kana kiria kianatuirio gitanitio na ithuĩ kiria kianatuirio kana ndundu ciothe icemanitio ikienda gutuirie kana gukinyira kiria giothe gitanitio na ithuĩ reke Ngai witu atuhithe otoria toina ati ungikona uru mwathani tuhithe ungikona uru mbere itu tuhithe ungikona marima menjetwo mari mbere itu Ngai ungiroto kunikira ungikona uru uthagathagitwo nigetha tuthire tuhuke Ngai ndukanae gwitikira ndurugame ithenya-ini
ria kigongona giki twe thiini wakio gia Theophilus itura ria 44 wire Mwathani ndundu ciothe ingĩikarwo thĩ igĩbanga kinyume na ũtungata ũyũ, Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Gĩikaro gĩothe kĩngĩikarwo na kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ Mũthamaki Herode ũguo nĩ anene maikaraga thĩ makĩenda gũtuĩria andũ acio maratherema na njĩra ihana atĩa, andũ acio nĩkĩ kĩratũma meke ona makinye harĩa. Arĩ na arĩ ithe witũ, ndwĩre tu Ngai etũrĩa hithĩte kĩgongona gĩkĩ just for a minute, kunika tu maitho maku ũgĩe na ihinda tu rĩa gũthaithanĩra ũtungata ũyũ, gĩa tu na ihinda rĩa gũthaithanĩra ũtungata wa Gĩthũrai 44 wĩre Mũthamaki wa thamaki, athuri marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa warahũrĩte marĩ itugĩ, Ngai ũngĩkona ũru mbere yao mahithe, atumia arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na irĩtu arĩa warahũrĩte na wĩtĩte nĩgetha makorwo marĩ gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, ũru ũngĩkoneka mbere yao Mwathani mahithe. Mũthamaki wa thamaki ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩthaithanĩrĩra na ngĩhoera mũtũra muoyo, anake metanĩtio na ũtungata ũyũ, ũngĩkona ũru mbere yao mũtũra muoyo, makunĩke no mahithe no magirĩrĩrie ũru-inĩ wa mũthemba wothe. Riba shanda rababasaya riba kanta riba yanta rababazia rikayanta rababazaya. O mũtũra muoyo na mwene hinya, ithe tu ũraugire anake nĩ njamba wĩra-inĩ waku Ngai, ũngĩkona ũru mbere yao, ũngĩcũngĩrĩria ũcamba wao ũthire, ũngĩkona ũru harĩ athuri arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ, Ngai maromahithĩra, Ngai ũngĩromakunĩkĩra, marima mangĩenjwo makũmanina, marima mangĩenjwo makũmaharagania, marima mangĩenjwo makũmathika, Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra, ndũkanae gwĩtĩkĩra ũru ũkamakorerera, ndũkanae gwĩtĩkĩra magakinyĩrĩrwo nĩ ũru ũcio Mwathani. Tũrwo makunĩkĩte no mahithĩte, tũrwo mamenyereire no mekĩte wega, tũrwo magitĩrĩte kĩgongona kĩa ma, tũrwo mekĩte maũndũ ma magegania, tũrwo marĩithĩtie na ũrĩithio waku Ngai. Ũrabashana rababazaya ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, aya nĩo warahũrĩte nĩgetha magĩtirĩrĩre, hoya hoya kĩgongona gĩkĩ na mahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũngĩkona ũru mbere yao, Ngai ũkĩromahithaga. A praise and worship team arĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanae gwĩtĩkĩra ũru ũkamakorerera. Riba kanta rababasaya riba shanda rababasaya riba ganda, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mũthamaki mwene hinya wothe, ngĩthaithanĩrĩra na ngĩhoera. Ũraba kanta rababasaya, atongoria kĩgongona gĩkĩ, atongoria atumia na athuri, anake na airĩtu, Jehova nĩo ndathaithanĩrĩra, ũru ũngĩkoneka mbere yao, Ngai ũmahithage nĩ tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na warĩa marahũkaga nĩgetha marũe na mahukie wĩra waku Jehova, Jehova. Riba kanta rababasaya riba shanda rababasaya, ithe ti kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ Herode nĩaracokanĩrĩirie athĩnjĩri Ngai nĩgetha atuĩrie na amenye wega mũthenya ũrĩa njata ĩyo yonekanire,
nigetha ambĩrĩrie gũtarĩra hau amenye kĩrĩa gatha mũthamaki ũcio gũciarwo. Oi Ngai tũhitha thiri ya kũrathimwo gwitũ, Ngai ũngĩro mahithaga hitha kĩgongona gĩkĩ, Ngai ũngĩro tũro kĩhithĩte ũru wothe ũkĩarahũka, ũtũra muoyo makunĩkage, mahithage wega-inĩ waku, mahithage ũtugi-inĩ waku, ndũkanae gwĩtĩkĩrĩka magakinyĩrĩka. Gĩconoko kĩngĩthagathagwo, gĩconoko kĩngĩthagathagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai makunĩkage kuma kũrĩ kĩo, ũru ũkĩharĩrĩrio mũthamaki makunĩke kuma kũrĩ guo, mbara cingĩarahũka makirĩrie nĩ tondũ nĩ ũkiragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. The silence mbara cia mũthemba wothe, mĩgambo yothe ĩngĩarahũka ĩrĩ kinyume na mũgambo waku, rĩo ndakirie ndamĩagĩra kĩene, rĩo ndakirie na kũmĩharagania, nĩo ndakirie na kũmĩathĩrĩria marimba-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Ndaharagania ũru wothe, ndaharagania mbara ciothe, ndaharagania thugundo ciothe, ndaharagania mũtũra muoyo, meciria mothe mangĩthugunda marĩ kinyume na ũtungata ũyũ Mwathani. Nĩmo ndamaharagania na kũmagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndatangatha nĩ megũtherema, they will move from glory to glory, megũthiĩ kuma riri-inĩ nginya riri-inĩ ũcio ũngĩ, megũkinyũkia kuma nginya harĩa hangĩ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkinyũkagia andũ ake, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you, Jesus. Jehova ndakwambararia, nĩguo Mwathani. Jehova ndakwambararia, Oh yes. uroibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania. Wĩrĩ ũguo Jehova ndakwambararia, Yesu, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania. Nowe ũgarũranagia na arĩa marũanania, arĩa macaragia muoyo Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wako gegania.
Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, uruibara wakugegania. Jehova nakwambararia, Yesu, Jehova nakwambararia, Baba, Jehova nakwambararia, Yesu, uruibara wakugegania. Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, uruibara wakugegania. Jehova, Jehova nakwambararia, wewe uoneke. Jehova nakwambararia, Toka moyoni mwako mwambie hivi, Jehova nakwambararia, wewe ndambararia, uruibara wakugegania. shokera reke mwere ogwa, Jehova nakwambararia, ndambararia fafa, Jehova nakwambararia, wewe ndanenehia, Jehova nakwambararia, wewe Yesu, uruibara wakugegania. Jehova, Jehova nakwambararia, Jehova, Jehova nakwambararia, wewe Yesu, Jehova nakwambararia, aya, oye, oye, Baba. Jehova Inua nakwambararia, mikono yako mwambie hivyo, Jehova wewe ndio ndambararia nakwambararia, fafa, Jehova nakwambararia, mwere ogwa, uruibara wakugegania. bararia moko maku iguru mwire, Jehova nakwambararia, mwere ogwa Jesu, Jehova nakwambararia, mwere ogwa fafa, Jehova nakwambararia, mwambie hivyo, mwambie hivyo. uruibara wakugegania. Haya, turudie tena hivyo. Jehova nakwambararia, Haya, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, uruibara wako. Haya, twende tena hivyo. Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, uruibara wako. Haya, shokera uoneke. Jehova nakwambararia, eliotorereira. Jehova nakwambararia, uoneke. Jehova nakwambararia, uruibara wako. Haya, twende tena hivyo. Jehova nakwambararia, haya, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia. Mwambie hivyo, mwambie hivyo. Tamaka nivyokuhonoketia. Jehova nakwambararia, mwambie mwambie hivyo, mwambie hivyo. Jehova nakwambararia, Yesu, eliatoraduna iwakonino. Jehova nakwambararia, haleluya. Mwambie hivyo, mwambie hivyo. Jehova nakwambararia, uruibara wako. Yesu, mwambie hivyo, mwambie hivyo. Jehova kubakoroine yako, toka ndani ya moyo wako. Haya, mwambie toka ndani ya moyo wako hivyo. Yesu, wewe Baba, uruibara wako. Odaigarege, Jehova nakwambararia, Jehova nakwambararia, haya, haya namba, hoti, Yesu, ndani ya daiga,
maitho-inĩ tũhingĩte maitho hingĩte maitho uge ũguo Jehova hinga maitho maku Jehova hinga maitho maku maiki-inĩ ongezere sauti auga rĩngĩ ũguo Jehova mwambie hivyo ukiwa umefunga macho mbele za Bwana. Haya takabararia oroibara haya hinga maitho maku biũ uge Jehova ndakwambararia uguo Jehova ndakwambararia ũhingĩte maitho maku Jehova ndakwambararia sauti ya Mungu tafadhali oye twaiga ithuothe nĩwagĩrĩire nĩũrĩkĩhoti oye Jesu hinga maitho rĩngĩ ũcokere ũguo mwĩrĩ ũguo kuma ngoro-inĩ yaku. Nataka huo wimbo utoke ndani ya moyo wako, huo wimbo utoke ndani ya moyo wako, huo wimbo utoke ndani ya moyo wako. Funga macho yako tena, imba hivyo ukiwa umeafunga macho yako. Dakombararia Ibarawa, mwambie tena hivyo Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, Ibarawa, oh Deigareke, Kumago Wadakaba, Eore Monana, Oye, Papa, Odaigareke, Jesu akoa, Oye hoti, Adakombararia, Oro Ibarawa, Oye Papa, Negua, mwele huo mwambie hivyo maneno hayo ukimaanisha tena. O Jehova, o Jehova, o Jehova, Jehova, oye namba, o Jehova, oye, oh haleluya, oh Jesu akoa, oh ekehotia, oh ye toiganama, oh ye dakwabararia, oh rabashakarabaganda, rimayatarababazaya, oh ye toiganama, dakwabararia fafa. Jehova, oh yeah, Jehova, oh nama, oh yeah, daigareke, oh yeah, nama, oh Jesu akoa, oh yeah, Jesu, oh yeah, yanyi hadoiga. Adakombararia Jehova Nama Ewa Bararia moko mako doiga Oi Jesu akoa Bararia moko doiga Shokera reke doiga Jehova ndakwambararia Jehova Baba Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Oh yes Ibara wakugega doiga reke Jehova ndakwambararia
Jehova ndakwambararia oroi bara wakugegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia oroi bara wakugegania. Kwa sauti ya chini kabisa mwambie hivyo. Mwathi wako niguo muthamaki wa thamaki Jehova niguo baba uroi bara niwe uraturuire bara ciothe irathagathagitwo mwire ringi Jehova ukimanisha maneno hayo Jehova wacha maneno hayo yatoke ndani ya moyo wako. Wacha maneno hayo yatoke ndani ya moyo wako. Oroi bara ona korwo wiruo-ine mwiri oguo ringi Jehova tiga kuona ruo, tiga kuona ruo. Gushothereria maithori withiini wa mwiri oguo Jehova ndakwambararia mwiri oguo tu kuma ngoro-ini yakwa mwiri oguo kuma thiini wa ngoro yaku Jehova ndakwambararia oroi bara itiramakania maundu mahana atia ndagika-ini ino no mwiri oguo Jehova tiga kuona maundu uria mahana Jehova tiga kuona situation uria itariĩ Jehova oye oroi bara abararia moko iguru mwiri uhingĩte maitho maku Jehova ndakwambararia kuma ngoro-ini yakwa Jehova ndakwambararia ndanathugundirwo guthira Jehova uri wareka thire mwathi wakwa oi bara nindagutia nikio ndiroiga ringi Jehova niguo mwathani wakwa Jehova niwe ndambararia baba Jehova bararia oroi bara kwa dakika moja tu nilitaka tutafakari mahali ambapo Bwana amekutoa uhingĩte tu maitho maku just where you are hinga tu maitho maku tuko na ashas ndani ya nyumba ya Mungu nijue ni maracera kuu thĩinĩ uhingĩte tu maitho maku oroho ũguo taririkana kũrĩa Ngai waku anakũruta taririkana kũrĩa anakũhonokia taririkana nĩ marĩkũ anagũthara thĩinĩ wamo taririkana nĩ marĩkũ anagũcomora thĩinĩ wamo taririkana nĩ marĩkũ Ngai ũyũ witũ wanathĩrĩrio gũthira ona ũtekũmenya no agoka agagũthara agoka akagarũrania maũndũ macio akagarũrania rũgano rũgũthagathagĩtwo rwa gũkũnina akagarũrania rũgano rũgũthagathagĩtwo rwa gũkũharagania no Ngai ũyũ witũ agagũthara Ngai ũyũ witũ agakũhonokia ndũmwĩre tu Jehova nĩ ndakwambararia we mũrũi bara mũnene niwe ndanenehia niwe ndagoca niwe ndatũgĩria niwe ndateithia kĩgongona kĩrĩ hinya ndaiga wambarare mũthamaki wa thamaki ndaiga ũnenehe mwene hinya wothe ndaiga ũtũgĩre
we Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai wikaga, wewe Ngai ucenjagia, wewe Ngai mugaruri maundu mothe. Riba shandara babazaya. Nenda turirikane kuria Ngai anakuruta, una sababu ya kumshukuru. Nenda uririkane kuria anakuhonokia, wina gitumi gia kumucokeria ngatho. Nenda turore kuria Ngai witu anakorwerera ukauma thiini wakuo. Tumwire tu Jehova ndakwambararia na ngoro yakwa, tumwire ndakwambararia na undu wa ngoro yakwa, tumwire ndakwambararia na undu wa ngoro yakwa. Tureke ihoya riu riume thiini wa ngoro yaku, tureke ihoya riu riume thiini wa ngoro yaku. Twinyitithanie na kigongona kia matu-ini rucini rwa muthenya wa umuthi. Riba shandara babazaya ribaganda. My God, twinyitithanie na kigongona kia matu-ini. Riritirio ihinda ria kurora mundu muruna mwari wa ithe witu, riritirio ihinda ria gucuthiriria mundu uria hana kana araigua kana ndaraigua. Twinyitithanie na kigongona kia matu-ini. Tumwire ngoro yakwa nirakwambararia, tumwire ngoro yakwa nirakunenehia, tumwire ngoro yakwa niwe rathathaiya, tumwire ngoro yakwa niwe ragoca, tumwire ngoro yakwa niwe ratugiria. We unduagirira, we umenyagirira, we uhotanagira. Niwe ndirambararia rucini rwa umuthi, niwe ndiratugiria kiroko giki. Wira Jehova ndakwambararia. Urabashana babazaya riba kantara mamazaya. Nĩ kũrĩ na hinya rĩ na ithe witũ wa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, harĩa agocagwo na harĩa ambararagio. Kiugo gĩake kĩnjĩraga harũrũkaga, agakorwo arĩ thĩinĩ wao, agakorwo arĩ gatagatĩ-inĩ kao. Tũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, simwambie tu asubuhi ya leo, simwambie asubuhi ya leo, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakunenehia, Jehova ndakũgoca, Jehova ndagutugiria. Twirekererie Roho wa Ngai eke ũrĩa arenda nawe, twirekererie, tondũ ngoro ĩrĩa mũgocithagia, ngoro ĩrĩa mwambararagia, ngoro ĩrĩa mũtĩithagia. Urabakantara babazaya riba shandara babazaya riba kantara mamazaya rikiantara mamazaya. Oh wapendwa, jiachilie tu mbele za uwepo wa Bwana, jiachilie tu mbele za uwepo wa Bwana. Acha afanye kile anataka na wewe, acha atimize kile anataka na wewe. Acha huyu Mungu wetu kile ambacho amekusudia kufanya mchana wa leo, acha akakifanya na wewe. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za huyu Mungu wetu, jiachilie mbele za huyu Mungu wetu. Riba shakara baganda, riba shandara babazaya, riba kantara babazia. My God and my Father, you are worthy, Jehovah God. You are worthy of our praises. Thank you, Jesus. Shakai, Gorekenete, Meshiga Mako.
naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Utukufu wani, naenda mimi, naenda viwango vingine, katika maono yangu Bwana, naenda viwango vingine, ninapokuomba Bwana, naenda viwango vingine. Utukufu naenda viwango vingine, katika kiroho naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Utukufu hadi utukufu, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Utukufu hadi kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩmatũma Bethlehemu akĩmera thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau na mwakona cokai mũhe ũhoro nĩgetha na niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire magĩthiĩra, na rĩrĩ njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. Mũthamaki Herode ndarĩratigithĩria andũ aya, amera inyuĩ to nĩ mũgũthiĩ, thiĩi na harĩa mũrĩ kona gakenge kau mũgacokero haha na niĩ mũkahe ũhoro nĩgetha na niĩ ngaumagara thiĩ na niĩ ndĩgaturĩrie ndu nĩgetha ndĩkagoce. No ũcio tiguo warĩ muoroto wake. Arĩ na kĩndũ gĩtagwo ũhinga thĩinĩ wake, arĩ na mũbango ũngĩ thĩinĩ wake, arĩ na meciria mangĩ thĩinĩ wake. Nĩtwarage witũ rũrogoco kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩingĩenda tu tũhoe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, wĩre tu Mwathani ũhingo wothe ũngĩkorwo kungĩtio arĩ na ũhinga wa mũthemba, arĩ na muoroto mũna. Mwathani arogocwo. Kiuke Ngai kiugaga mahinda mamwe mũndũ wetirwo Nehemaya nĩgwokire mũndũ waumĩte itũra rĩa kwao agĩũka akĩmũria ndeto cia kwao. Nehemaya nĩamũheire rũgano na akĩmũhe Nehemaya akĩheo rũgano. Ndeto icio nĩciamũrarakire mũno, akĩarahũka agĩtua matua no ngũthiĩ kũgirĩrĩria gĩconoko kĩrĩa kĩronekana itũra-inĩ rĩa gwitũ. Mwathani arogocwo. No ngũthiĩ kũgirĩrĩria gĩconoko kĩrĩa kĩambararĩte, kĩrĩa kĩhandĩte thĩinĩ wa mũciĩ wa gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩuke Ngai kiuga mahinda marĩa athire nĩ kwarahũkire andũ metagwo akina Sanbalati na Tobia arĩa mapocigie ũndũ ũcio, arĩa matendaga ũndũ ũcio thiĩ na mbere. Haha nĩho ndĩ, nĩ mokire kũhenereria Nehemaya makĩmwĩraga ona ithuĩ o mababa maitũ Ngai ũcio ũrahoya ona nowe mahoyaga, nowe marutagĩra magongona. No Nehemaya akĩgĩa na roho wa ũũgĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wara wothe ũngĩkungio ũtwĩgie, andũ makĩenda gũtũtuĩria, ndũhoe Ngai kĩndũ gĩtagwo discernment spirit, roho wa ũũgĩ. Ndwĩre Ngai tu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ akũhe roho wa ũũgĩ mahinda marĩa gũkorwo ũkĩaria, mahinda marĩa ũkorwo ũgĩthikĩrĩria ciugo icokio rĩcokia. Ndwĩre Ngai tu akũhe roho wa ũũgĩ. Mathayo yugaga atĩ icokia ihoreru nĩ kũhoreria rĩhoreragia ngũĩ kana marakara. Ndwĩre Ngai witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakaige
ndũkae gwĩtĩkĩra ũcokie na ũmũndũ. Mũthamaki ndarĩ aratigithĩria andũ aya monire njata ici, no aramakinyĩra tondũ ndoĩ kũrĩa njata ĩyo ĩrĩ. No aya no maramĩona. Kĩrĩa ũrona nĩ kũrĩ andũ matarakĩona. Ũndũ mũgambo ũraigua nĩ kũrĩ mũndũ ũtarawĩigua. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũthenya wa mũthĩ ona wĩ kanitha-inĩ, menya kĩwĩ ũraigua thĩinĩ waku na harĩ mũndũ ũtarakĩigua. Mwathani arotũteithia tondũ ti ithuothe tũkĩte na muoroto ũmwe, ti ithuothe tũkĩte na one agenda. O mũndũ okĩte, rĩngĩ mũndũ okĩte na muoroto ngũrani, na nĩkĩo kĩrĩa ũraigua we to mwaka tũkorwo nĩkĩo ithuothe tũraigua. No niĩ ndahoya Ngai witũ atuohithanie. Niĩ ndahoya kĩrĩa igũrũ rĩrĩ rĩraria, kĩrĩa igũrũ rĩrĩ rĩrauga, ona ithuĩ tũtuĩke gũkĩigua na gũkĩnyita, tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩaragia. Ndwĩrekererie tu mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩre tu mũtũra muoyo. Roho wothe wohinga, wara wothe ũngĩũkuo naguo, torĩa mũthamaki Herode okĩte naguo, arera ogĩa njata atĩrĩa mũrĩthiĩ mũkone ona niĩ mũgoka, mũhe ũhoro nĩgetha na niĩ thiĩ ndĩkainamĩrĩre, thiĩ ndĩkagoce, thiĩ ndĩgaturĩrie andũ. Ndwĩre Ngai tu agũteithie gũtaũkwo na kũmenya. Ndwĩre Ngai agũteithie gũtaũkwo na kũmenya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nũ ũcio ũrĩitũrũra ngoro yaku, nũ ũcio ũrĩthiĩ kũhe rũgano rwa ngoro yaku, nũ ũcio ũrĩthiĩ kũhe ũhoro ũrĩa wĩtanĩtio nawe kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Siufunge tu macho yako mbele za Mungu, mwambie Baba yangu na Mungu wangu, ninajiachilia tu mbele zako mchana wa leo, ninajiachilia tu mbele za uso wako, ninajiachilia tu mbele zako Mfalme. Ndũmĩre tu agũteithie kiu ũrona ũhingĩte maitho mako. Not everyone angĩkorwo agĩkĩona kiu ũraigua, mũgambo ũcio ũraigua matũ-inĩ mako, ti othe mangĩkorwo makĩwĩigua. Ndwĩre Ngai tu agũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndwĩre Ngai tu agũteithie kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, akũhe tu roho wa ũũgĩ nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo nĩ acio tũrĩthiĩ gũitũrũrĩra ngoro citũ, nĩ acio tũrĩthiĩ kũhe ng'ano iria ciĩtanĩtio na ithuĩ, thiri iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ acio tũrĩthiĩ kũhe thiri icio. Ndwĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nderekereria harĩwe mũthamaki ũrĩ hinya, nderekereria harĩwe mwene riri, nderekereria harĩwe Ngai ũhotaga, nderekereria harĩwe Ngai wĩkaga, nderekereria harĩwe Ngai ũhotaga, nderekereria harĩwe Ngai wĩkaga maũndũ manene. Tuwezeshe kama kanisa Baba yangu, tuwezeshe Mfalme wa wafalme. Riba kantara babazaya, riba shandara babazia rikayanta, riba kantara mamazia riba shanda, rikiantara mamazia riba ganda, riba shandara babazaya riba kanta, riba bayantara mamazaya, riba kantara mamazia riba ganda, rima mamazi karabayanta, riba bashandara babazaya. Oh Baba yangu na Mungu wangu, tuwezeshe asubuhi ya leo, tuwezeshe Bwana wa mabwana, maono utakayoyatia ndani yetu juu ya kazi hii ambayo imeitanishwa na wewe. Riba kantara mamazaya, arenare ithe witũ ti ithuothe tũrĩgĩa na kĩonekia kĩrĩa Ngai ahandaga thĩinĩ wa andũ ake, nowe Ngai arahe that privilege ya kũgĩa na kĩoneki thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ya kũgĩa na mũrigo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩtĩrie hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. That is what I'm speaking about. Twĩtĩrie hinya mwerũ, kĩrĩa orĩgĩa ya njata monaga mũthamaki Herode ndakĩonaga, na nĩkĩameraga rĩrĩa mũrĩthiĩ muone gakenge kau, ndahoya mũcokere haho na niĩ ngathiĩ. Ndwĩre Ngai agũteithie ndũkae gũkururania na arĩa mekũritũhia rũgendo rwaku. Andũ aya korwo nĩ mathire na mũthamaki Herode, njata ĩno ndĩkĩamaumĩrĩire rĩngĩ. Ndwĩre Ngai agũteithie, ndwĩre Ngai akũhotithie kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria we wiki. Riba shandara babazaya,
riba kantara mama saya riba ganda nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotithagia andũ ake, Ngai witũ nĩ atharaga andũ ake, Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra andũ ake, Ngai witũ nĩ ahotanagĩra arĩa metanĩtio nake. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre tu mũtũũra muoyo, mũrigo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa wa gũthaithanĩrĩra kĩgongona gĩaku, mũrigo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa wa kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, ĩyo nĩyo njata riba kantara babazaya, nĩwe ĩragũtongoria towards your blessings. Twĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, hotithia ndikanakue ngoro, hotithia mũtũũra muoyo ndikanagucanie na arĩa matagĩrĩire ũthamaki-inĩ ũyũ waku Mwathani. Hotithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndikagucĩrĩrie andũ arĩa matagĩrĩire gũkorwo marĩ rũgendo-inĩ rwakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ nĩ ahotithagia andũ ake, Ngai witũ nĩ ekaga andũ ake wega, Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra andũ ake. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya tu gũtongorio nĩwe, ndahoya tu kwerekezwo nĩwe, ndahoya tu kũmenyererwo nĩwe, ndahoya tu gwĩkwo wega nĩwe, ndahoya tu mũtũũra muoyo. Reke kĩrĩa maitho makwa marona ndeithia gũikara ndĩ focused mũtũũra muoyo. Nisaidie kuyaweka matumaini yangu kwako, nisaidie Bwana wa mabwana gũikara ngũcũthĩrĩrie na ngwetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. At times twanakua ngoro nĩ tondũ wa rĩngĩ kũrĩa tũrathiĩ kũrĩrĩria kĩrĩa tũrenda kũmenya, tũkaga o njĩra kana mũndũ ũngĩ tũdirecta thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Twĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndeithia mũtũũra muona ũhotithia, ndũmwĩre nĩ ndamenya na nĩ ndataũkwo rĩngĩ ndanathiĩ gwetha ũteithio kũrĩ athamaki akina Herode arĩa itabatiĩ gũthiĩ kũrĩ o, no kumbe muoroto wao warĩ kũnina kĩrĩa ndĩreka, muoroto wao warĩ kũhukithia ũndũ ũrĩa ndĩrawĩka. Siwambie Mungu akusaidie mchana wa leo, siwambie Mungu akuwezeshe asubuhi ya leo, siwambie Mungu wetu akusaidie mchana wa leo, maana yeye husaidia wale ambao wameitanishwa na yeye. Yeye huwapigania, yeye huwainua, yeye hubadilisha hadithi za wale ambao wameitanishwa na yeye. Asubuhi ya leo simwambie baba yangu, mũrigo ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, wĩra ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ndeithia gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria, ndeithia gũgweterera mũthamaki ũrĩ hinya, ndeithia mũtũũra muoyo kuyaweka matumaini yangu kwako. Nisaidie Bwana wa mabwana gũgũikara ngũcũthĩrĩrie na ngwetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtũũra muoyo ndĩtigithũkanĩtie na arĩa othe mangĩũka gũthuthuria, na arĩa othe mangĩũka kũnyenjera, na arĩa othe mangĩũka kũnginyĩra, ndĩtigithũkanĩtie nao, ndĩtigithũkanĩtie nao, ndĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwega, ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru, ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Anitha wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mũthamaki ũyũ tũrĩ ihoya-inĩ akĩmera mwathiĩ mũrĩcokera mũkĩheaga ng'ano. Nĩ kũrĩ kũndũ tũcokagĩra kuo tũtagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra kuo, nĩ kũrĩ andũ twaneyohithania nao tũtabatiĩ kwĩyohithania nao, nĩ kũrĩ andũ wanenyitithania nao, nĩ kũrĩ andũ wanathiĩ kũhe ũhoro ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩmera. Ndwĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndeithia na ũhotithie kũmenya na gũtaũkwo nũ ndĩrera kĩrĩa gĩtanĩtio naniĩ, nĩ rũgano rũrĩkũ ndĩraheana, nĩ ndeto irĩkũ ndĩraheana. Riba kantara babazaya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotithagia arĩa metanĩtio nake, nĩ ahotithagia
rutithagia aria metanĩtio nake. Simwambie tu asubuhi hii ya leo hivyo. Todo está
Hingĩte oroguo maitho maku wĩ mbere ya Ngai. Maitho arĩ mbara-inĩ akauga nyita guoko Baba, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũkũrũmĩrĩra na gũgũtungatĩra, gũkwambararia na gũkũnenehithia. Kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndiĩ ũtuĩte itua rĩa gwĩka atĩ, nĩ ndiĩ ũtuĩte itua rĩtariĩ atĩa wĩ mbere ya Ngai. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ warahũkire wetagwo Isaka, na mahinda marĩa arahũkire aumagara akĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra nginyo cia ithe wao, na mahinda marĩa arũmagĩrĩra nginya icio, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndamũconorire, Ngai witũ ndamũconorire, ĩndĩ nĩ amũtĩithirie, nĩ amwĩkire wega na nĩ amũririkanire. Oro nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nake, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ndũmwĩhoke, ndũmweterere, ndũmũcũthĩrĩrie, ndũiguithanie nake, ndwĩnyitithanie nake, na nĩ egũgwĩka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndwĩnyitithanie na Ngai ũyũ witũ, na nĩwe ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nake. Ta Isaka gĩtũmi kĩarĩme kwĩna riũa, kĩbindi kĩrĩa andũ matagethaga, season ĩrĩa andũ matonaga ũndũ ũngĩ ũrekwo mwega, no Ngai witũ akĩreka hĩndĩ ĩrĩa wĩkire, tondũ Ngai arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Arĩa Ngai witũ anyitaga guoko, arĩa Ngai witũ etongoragĩria, nĩ makinyanagĩra, nĩ matoragia. Oro nawe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtoria. Ndwĩre tu Ngai tũkĩamba gũtirĩ hanini ũndũ-inĩ ũcio, tũgĩe tu na ihoya rĩa gũthaithanĩra ndungata cia Ngai, our Archbishop John Gĩthirĩ mũgwete na rĩtwa, our Bishop Rachel Wangari mũgwete na rĩtwa, mathaithanĩrĩre wĩ mbere ya Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mathaithanĩrĩre wĩ mbere ya Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama ithenya-inĩ rĩmere Mwathani manyite na guoko gwaku, wĩ ũtongoragia arĩa metanĩtio nawe, wĩ ũrũagĩrĩra arĩa metanĩtio nawe,
we unyitagirira na ugatoraniria aria metanitio nawe. Ndathaithanirira ndungata ici waku Bishop John Githire, ndahera mehia na mawika make muthamaki uri hinya, muhotanire no mugitire, murithie no mumenyerere, mwike maundu mega kigongona kiama, mwike maundu ma utugi kigongona githeru, mwike maundu ma magegania mwene hinya wothe na mwene utugi. Ndaria wega no tugi wa Ngai witu, ndaria tha cia Ngai witu, ndaria uhotani wa Ngai witu, ndaria ugitiri na urithio wa Ngai witu, mwene thayo na mwene hinya. We Ngai uhotanagira andu aku, we Ngai utheragia andu aku, we Ngai wamoraga aria metanitio nawe. Ndarugama ithenya-ini ringi thaithanira ndungata na ngombe ya wira waku Bishop rucini rwa umuthi. Ngai muririkane no mwike maundu mega, agioka kuruta igongona rira riri ruta rucini rwa umuthi. Mutura muoyo ndamwitirie hinya mweru, ndamwitirie uhotani mweru, ndamwitirie kirathimo kia mwanya, ndamwitirie riri wa mwanya, ndamwitirie utugi wa mwanya. Ni thengio ni tondu wa Bishop Rachel Wangari, ndahera mehia na mawika make rucini rwa umuthi. We Ngai utheranagia, we Ngai wamoranaga, we Ngai wikaga maundu mega, we Ngai wikaga maundu ma utugi. Ndaria wega no tugi wa Ngai witu, ndaria tha cia Ngai witu, ndaria unene wa Ngai witu, ndaria ugitiri no rithio wa Ngai witu mutura muoyo. Riba kantara mamazaya, riba shandara babazaya, riba kantara mamazia, riba ganda rucini rwa umuthi. Ndeteria ndungata no hinya wa mwanya, ndamwitiria kirathimo kia mwanya, ndamwitiria riri wa mwanya, ndamwitiria uhotani wa mwanya. We urithagia aria metanitio nawe, we urithagia aria metanitio nawe mutura muoyo. Haruruka mathamakire, haruruka meke wega, haruruka magitire no marithie mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wa ndungata na ngombe ya wira wako Pastor Monica, nake tumuthaithania rucini rwa muthenya wa umuthi. Wira mutura muona mwene hinya, ndungata ino na ngombe ya wira waku akihunduka kigongona-ini, twamwitiria riri waku, twamwitiria utorania waku, twamwitiria kirathimo giaku mutura muoyo. Riba kantara mamazaya riba shanda, rikayantara mamazaya riba ganda. O mutura muona mwene hinya, kirio thagathagite no haririria kihunduka. Mutura muone kio ndamwitirie hinya wa mwanya, ndamwitirie utugi wa mwanya, ndamwitirie tha cia mwanya. We hamwe na ciana ciake na family yake, wata muthuri wake mutura muoyo. Ndaria kirathimo na hinya mweru Ngai, ndaria utugi mweru na tha ciaku Jehova. Ni thengio ni tondu wi mwega Ngai, ni thengio ni tondu wi mutugi mutura muoyo. Gietu na ihinda ria gucokeria Ngai witu ngatho. Ni igana manaingira thiini wa labor room na makaga kuma no hotani, na makaga kuma na kiheo gia ciana. Twire Ngai ni twagutia, we urarekire ndungata ino itonye thiini wa labor room mutura muoyo. Na riu umuthi uyu wiahia tukimwaca thiini wa utungata waku. Ni maundu manene na mega na ma mwanya mario mwekeire na mario muhingeirie mutura muoyo. Ndetie hinya wa magegania, ndetie kirathimo kia mwanya, ndetie utugi wa mwanya, ndetie tha cia mwanya. Riba kantara babazaya riba shanda, rikayantara mamazaya riba ganda, riba shandara mamazia riba ganda. Mutura muona mwene hinya, ndaria wega, ndaria utugi, ndaria kirathimo, ndaria hinya mweru, ndaria tha ciaku,
ndari ũhotani waku, ndari ũrĩithio waku igũrũ rĩa ndungata ĩno arĩyo Pastor Monica. Mũtũra mũmenyerere no mũrĩithie hamwe na mũciĩ wake mũtũra muoyo. Rĩthengio nĩ ũtugi wa mwanya, rĩthengio nĩ tha cia mwanya, rĩthengio nĩ wagĩrĩru wa mwanya, rĩthengio mũtũra muoyo nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũthagathagĩte na ũkamaharĩrĩria igũrũ rĩa mũtũrĩre wake mũtũra muoyo. Ndaria wega wako, ndaria ũtugi wako na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ninanena baraka na uwezo wako, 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 ninanena ushindi wa ajabu, ninanena baraka za ajabu. Ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtugi mwerũ na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ marĩ mothe, wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe, wĩ Ngai ũrĩithagia arĩa metanĩtio nawe, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra arĩa metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria wagĩrĩru waku mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuikare thĩ oro hanini, reke tuikare thĩ o hanini. Ngai wothi ikua Iburahĩmu ithe witũ, ũndũ wa thakame ya mũrũguo ikĩrĩ ũthĩnjĩri ũrĩtha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na yeni Ngai
Mwathani arogocwo. Tukigeithia mundu ucio muriganetie. Mugeithie. Salimia neighbor. Salimia neighbor. Ona mundu tarakugeithia. Tene ni tene kabo mwehere. Tono gukurituheria ki? Rugendo. Bana sifiwe. Na ndokirituheria rugendo ritikaba ukimweherera. Yeni mwana ni arakurituheria rugendo umweherere. Yeni toguo Ruth Kimani areherera Irene to ndaramugeithia. Ukamweherera tene ni tene. Bwana asifiwe. Na tugakigoca Ngai na kwambararia rucinyo rwa umuthi. Mwire ringi no wageithio ni Pastor Dan. Mwire mukira ngeithi ciake. Mwire no muthi wina riri wa Ngai. Mwire riri ucio nikiogocithia ithe witu. Mwire uthaka ucio nikio korwo ni wakugocithia Ngai witu. Mwathani arogocwo. Handu kimurutire wira ndagika imwe. Kimurutire wira. Riu kire wikarite thi ndunamurutira wira ndunamenya no murie ritwa. Murie ritwa we witagwo ate? Murie twagwitaga ate? Murie twagwitaga ate? Thank you. Mumenye. Amwire mundu wa Ngai. Ndukimwire uguo mwire mundu wa Ngai. Muthenya umwe ndendo muhunjirie mwire muthenya umwe ni kwari muthamaki wetagwo Saulu. Na ni atumirwo handu. No riri twathie kiri tiguo ekire. No Samueli okari ni amuririe kiuria. Tondu Saulu ni ari na mwiyendo na ni ari na wara thiini. Akimuria kiuria giki. Anga Ngai witu ri akenagio ni magongona kuri wathiki. Mwire no ukorwo wi guku na nduri mwathiki. Mwathani arogocwo. Mwire no ukorwo wi guku onorero ni acia thonga na nduguthonga. Mwire ucio no kwaga wathi. Mwathani arogocwo. Mwana sifiwe. Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mutheru. Mwire no ukorwo wi haha na unyiteire mundu giti ukaigirira bagi hau uguo. Mere kai kunyiteire mundu giti. Bwana asifiwe. Riu aria ndimoi na maritwa mekuona uru umuthi tondu nie ndiha. Tuthiini wa mathayo o hanini tuna turi hoya-ini na ni jento kurathimwo ni Ngai. Tuthiini wa mathayo na ni Ngai witu ni guturathima na ni egutwika maundu mega. Vida
asifiwe. Haya, kiugo kia Ngai kirauga atiriri o muhari oro umwe tu nao maigua uria ndathoma Mathayo 2 haria kenda. Mathayo 2 haria kenda. Nao maigua uria muthamaki ucio amerire magithiira. Ni acio maiguire ogi ajata ria maiguire uria muthamaki Herode amerire makiumagara magika atia magithiira. Na riri itaha muno, na riri njata iria yamoniri yamo njata iria yekiri atia njata iria asha njata iria monire. Thank you. Njata iria monire kuria irathiro-ini ri ikimathie mbere o nginya ikirugama iguru ria haria gakenge kau kari. Uguo ni magia na kindu gitagwo direction. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ihoya riakwa ni utungata uri thie na mbere kigongona-ini giki. Ona ithu tutigatigwo na thutha. Kira iguru gigukorwo rikiguria, kira iguru rigukorwo rikionania, kira iguru rigukorwo rigika ona nie nawe Ngai witu arotuguriria angiroreka tumenye undu ungi. Korwo andu aya ogi ajata toka nini muthuri Mũrata George Kĩaria, korwo athuri aya monete njata ĩno ni makinya kwi muthamaki Herode ni wi uyu, korwo ni mamuririe akimera magicoka magithie nake mauma hau uguo nja ni magionire njata ringi. Bwana asifiwe. Uguo kuri aratogutiga nigetha Ngai agutongorie, nigetha mutorane na Ngai kuri ndeto ritiga guthikiriria iria wamenyerire guthikiriria, kuri ndeto kwiraihaniriria nacio, nigetha ndugatuike othiaga igongona rikarutwo na nie ngahunduka oro uguo. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati ni kuri na maguta urumwe utariete maguta maria makao makiana magitiririo mutwe-ini wa ndungata ya Ngai etagwo atia Haroni, makanyoruka ndaru-ini ciake ngina kanju-ini yake magathie maikorokete atia. Ni ndahoya kiria kiriitikira haha uguo gitukinyirire. Bwana asifiwe. Na ni uhoro wa gutua matua nigetha ndukae kuhetukwo ni kiria kirathi na mbere kigongona-ini. Ni kuri arata gutua matua ni madanetha njira he George no muthi reke twethe njira kwi Ngai witu twanetha uteithio hari mundu no muthi reke twethe uteithio kuri Ngai. Mathani ya rogoco ati andu aya thank you andu ahindira maumire nja wa itura riu mauma uguo matigana na muthamaki njata iria ya maumirire mario kuria icoke kimaumirira hindi ingi. Ni kuri ngurani ya riria mwina Ngai na riria mwina mundu. Wehithania na mundu Ngai ni kwamba abageka atia agakweherera, no riria mwina Ngai Ngai ndatigaga ukorwo ari hamwe nawe. Mathani ya rogoco hahina githomo kinene muno ati andu aya no ngari muthamaki wa mahete uhoro uyu, no ngari muthamaki wa maguriirio uhoro uyu, no ni iguru ria rekire mone njata iyo ikimaguriria ugi ucio. Ni kuri maundu iguru ria nareka tumamenye na tumatauko. Kanitha wa Ngai niko twatereire makinya, niko twaranirwo na Ngai, niko twaraihirie Ngai uyu witu, niko ari na rithe witu twahanire twatumanirwo ni njira. Kiambiriria gitu kiari na Ngai wacokirio gika ati. Mwathani ya rogoco tundu Ngai witu ndacenjetie, ni nawe no ithu tungicenjia, no iguru riri Ngai witu ndagicenjia. Ngai ucio wakwaririe kuma kiambiriria ri ni uranitwo nake hagatagati-ini. Mathani ya rogoco nigetha tukinyanire nie nawe ndrekei tucokerere Ngai. Reke riri korwo nirio ihinda Pastor Monica agicoka kigongona-ini na ithu twire Mwathani ona nie ndahoya gucoka wega-ini waku, ndahoya gucoka njira-ini ciaku. Ni waiguaga mugambo wa Ngai wathire ati, ni warotaga wathire ati. Mathani ya rogoco ni wahoyaga na thiomi wathire ati.
nĩ twaihũrĩtio na roho gwathire atĩa nĩ rĩrĩa twatigire kũria Ngai tũgĩthiĩ kũria mũndũ atĩ tondũ nĩ mũthamaki tũgĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ we. Kanitha wa Ngai, ndũreke tũthiĩ na mbere na kwĩyohithania na kwĩnyitithania na Ngai ũyũ witũ. Niĩ ndahoera mũthuri wĩ gũkũ, ndahoera mũtumia wĩ gũkũ, ndahoera mwanake na mũirĩtu, rĩrĩ rĩkorwo nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũcokanwo na Ngai witũ, rĩa kuohithanio rĩngĩ na Ngai witũ. Twehere honokio-inĩ wa kawaida, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani, no cama wa Mwathani ndũĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Ngai ndũĩ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩguo niĩ njĩraga Ngai na ndĩmũhoyaga, tondũ ũkoragwo wĩ wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga ona ũngĩgeria kũhũra atĩa wĩra wa Ngai ndũthiraga, nĩ mũndũ ũthiraga. Na wĩra wa Ngai ũtigagwo ũrũgame, tondũ nĩ wĩra wake na nĩwe ũtũragia wĩra wake. Ũguo arĩ na nĩ ithe witũ, kĩu Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku warĩ wĩra wa Ngai, wacenjeirie kũ? Ona ũmũthĩ ũngĩcoka harĩ we ũrĩ o wĩra wa Ngai. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na wĩra wa Ngai ũgĩtherema, arĩa me thĩinĩ wa wĩra ũcio wa Ngai ona nĩ mabatiĩ gũtherema. Wĩra wa Ngai ũgĩthakario nĩ Ngai mwene, ona arĩa me thĩinĩ wa wĩra ũcio wa Ngai nĩ mabatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthakario. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Kiugo Ngai kĩrarĩkĩrĩria kuuga atĩ mũhari wa 10 arĩa maratonya thĩinĩ wa Mathayo 2 mũhari wa 10 magĩtonya nyũmba makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu. Magĩka atĩa? Makĩgũithia thĩ, magĩkagoca, makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo nacio ciarĩ thahabu na ubani na manemane. Hano ndendo nyite mũno na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto. Mwathani arogocwo atĩ matigeke atĩa? Matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Ũguo nĩ kwarĩ na njĩra ĩngĩ ĩrĩa mangĩagerete ombe no mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma nĩ twamecire, nĩma nĩ twaterethire, no ndwĩrirĩrie kũigua mũgambo wa Ngai, ndwĩrirĩrie kũigua thauti ya Ngai, tondũ kumania na ũmũthĩ tũkiuma na mũrango ũrĩa nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa tũrĩ direct nĩ igũrũ rĩrĩ. Ndwĩtĩkire kũmĩathĩkĩra, ndwĩtĩkire kũmĩrũmĩrĩra, ndwĩtĩkire kwĩyohithania na njĩra ĩyo arĩ na ithe witũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũkũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Twathoma thĩinĩ wa Mathayo nĩ ibuku rĩrĩa gũtũtongoragia mahoya-inĩ. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Niĩ ndiĩ nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie, ndiĩ nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndiĩ nĩkĩ kĩu warĩ nakĩo at one time ũgĩcoka ũkĩũrwo nĩkĩo. Tũkĩra Ngai wa ũthingu na wa Ibrahimu ithe witũ, na ndũkaine rwĩmbo rũrũ torĩa rũinagwo, ndũkaine rwĩmbo rũrũ torĩa rũĩ, no reke tũdirectwo nĩ roho wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Acha tu tuongozwe na roho wa Mungu ndani ya wimbo huu. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ na nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũire ĩnjerio rĩtha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩrio rĩtha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko kwa ire mehia na waganu na mahĩtia thambia mbere. Oye
ojete keori ogona-ine kiama tuine keorete Vigu niwe mwihoko Kanuna mahetia dhabia there Ojete keori keogona-ine Kiama tuine keorete Vigu fafane wa irire koro miaka mĩrongo ĩna andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara nĩmeya macio ndũgatũmine baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmani oiye tiga marakara nĩmeya macio ndũgatũmine ririkana ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndo rĩrĩririkana ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndo rĩrĩ ithandũkũ rĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga ithandũkũ rĩrĩa ithe. Tupe maiki wenye wanajua wimbo tafadhali. Yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete oiye nowe ndũtariĩ togwĩte oiye nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe oiye tondũ mehokete oiye nowe ndũtariĩ togwĩte oiye ikũrũkĩra thuri othe na atumia na anake airĩtu na ciana ciake oiye wĩna irathimo oiye yake rĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra cia thuri othe na atumia na anake airĩtu na ciana ciake oiye wĩna irathimo yothe yake rĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria wera
meciria makara ciothe matike merutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na moitugi iria weranĩire na maroho manabio ũkiuga atĩ nĩũkagarũra makara ciothe matike merũ Ngai wothe kũraya mũĩthe witũ andũ athakame amaraguo thike ũiye thĩnjĩri ũrĩ tha wĩre ũguo kuma ngoro-inĩ yaku ũiye Ngai wothe kũraya mũĩthe witũ andũ athakame amaraguo thike ũiye mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia the ũiye ũnjĩtĩkĩore wĩre ũguo nĩguo werirĩirie tinĩkĩ ihũrĩte ĩni nĩwe mwĩhoko yakwa ndũgakire mehia na mahĩtia thambia the ũiye ũnjĩtĩkĩore ona-inĩ kĩa matinĩkĩ ihũrĩte ĩni baba nĩ waĩrĩire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna andũ arĩa na Misiri ũkĩmanina ũiye tiga marakara ĩrũa nĩmeya macio ndũgatũ ĩni baba nĩ waĩrĩire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara ĩrũa nĩmeya macio ndũgatũ ineririkana kwamba yaku we Jehova ndagĩrĩria rĩtwa rĩaku itherũ rĩcono ũiye maguta marĩa ũiye ndama sonorithirie andũ rĩrĩririkana kwamba yaku we Jehova ndagĩrĩria rĩtwa rĩaku itherũ rĩcono ũiye maguta marĩa ndama sonorithirie andũ rĩrĩ ithandũkũ rĩtwa waku rĩrĩa itherũ Jorodani nĩ ũndũ wa ũiye ithandũkũ rĩtwa waku rĩrĩa itherũ Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ wa ũiye rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie bara cia tha nĩamatũire Kanani othe tondũ mehokete
nawe ndutari tawĩtwo ndio hoti waku Ngai wainainirie ngara cia thaũ nĩamateire Kananio ũiĩ tondũ mehokete nawe ndũtariĩ tũgũithe witũ ikũrũkĩra thũriothe na tumia anake yetu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku ikũrũkĩra thũriothe na tumia anake na yetu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrũtha ciaku mũthĩ nĩ mũnene na mũtugi iria wera manabii othe atĩ nĩũkagarũra ciothe matuĩke merũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria wera ũkiuga atĩ nĩũkagarũra ngoro ciothe matuĩke ndũhingũre tu kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũmwĩre tu harũrũkĩre ngoro yaku na mĩthamakĩre nĩ tondũ we nĩ Ngai gĩkaga maũndũ manene na gĩka maũndũ ma ũtugi na akahotanĩra rĩa metanĩtio nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũthathaiya ndakwambararia ndakũnenehia ndakũgoca ndagũtũgĩria mũtũũra muoyo ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Uhimidiwe na utukuke Mfalme, uhimidiwe na upewe sifa Baba yangu. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakupa sifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuke, uhimidiwe na uabudiwe Mfalme. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũũra muoyo na mwene hinya twagũtĩĩa ona twakwambararia. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri kanisa, tunapomsifu Bwana kwa nyimbo 2-3, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu. Pastor David, nyimbo 2-3 za kumsifu Mungu wetu. Thank you, thank you, thank you. Mshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Shangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Amen, amen. Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. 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 Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Hebu pigia Yesu vigelegele. Inua Yesu, inua. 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 Vigelegele kwa Bwana. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Hebu shika gita yako namna hii, upigie Yesu gita. Pigia Yesu gita yako. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, bie, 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 bie. Tuni Bwana. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, bie, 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 bie. Yesu ni Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen. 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 Vigelegele kwa Bwana. Chezea Yesu sema. Pigia Yesu makofi yako. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Bwana vigelegele, vigelegele. Pigia Bwana vigelegele. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. So we must praise him. So we must praise him. African way. I will dance you, oh Father, I dance like a winner man. You see me dance, I dance like a winner man. when you see me dance. I dance like a winner You man. see me dance, I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner You man. see me dance, Oh. I dance like a winner man. Honey, when you see me dance, I dance like a winner man. You see me dance, I dance like a winner. Hebu chezea Yesu sasa. Dance like a winner. Dance like a winner.
So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninakutia tata. Shika gita yako sasa. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, ninakutia tata. Oh, ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Oh, nindonie ngai wakwa. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Zunguka na gita yako sasa. Zunguka na gita sasa. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Oh, ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Wakama wanasemanga tata, tata ni Yesu. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Tata, tata. Tata, Oh, tata. tata, tata. Tata, tata. Zunguka na gita. Angalia mwenzako na gita yako sasa. Mwambie baba anapenda muziki sana. Ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Oh, ninakutia ngai wakwa na nindonie tata. Ninakutia ngai wakwa, na ninakutia tata. Tonga, tonga, tonga mobea. Unaokia we muima tonga mobea. Tonga, tonga, tonga mubea. Tonga mubea. So we must praise him. Praise him in an African way. Itayanje, Yesu itayanje. Tayande, Yesu Waruye ndani ya nyumba. tayande. Tayande, Yesu tayande. Yesu mwana wa Nyasaye tayande. Ulino wanje, Yesu ulino wanje. Lila wanje, Yesu lila wanje. Lila wanje, Yesu lila wanje. Yesu mwana wa Nyasaye lila wanje. Ulino wanje, Yesu ulino wanje. Lila wanje, Yesu lila wanje. Lila wanje, Yesu lila wanje. Yesu mwana wa Nyasaye Nataka lila tutangazie wanje. shetani sasa, mikono na mguu mmoja chini. Waluye sasa. Tunaambia shetani ameshindwa. Mguu mmoja unakatakisha chini. Oh, itayanje, Yesu itayanje. Tayande, Yesu tayande. Tayande, Yesu tayande. Yesu mwana wa Nyasaye tayande. Haya, twende sasa. So we must praise him. Praise him in an African way. Direndona gaitoyo, direndona onge. Direndona gaitoyo, ugagana reka. Dilendo nanga itoyo, dilendo nae. Dilendo nanga itoyo, ugaga nageka. Ugane gukura thima, ugone gwekaga. Direndona gaitoyo, ugagana reka. Dilendo nanga itoyo, dilendo nae. Utia Yesu. Dilendo nanga itoyo, ugaga nageka. Direndona gaitoyo, direndona onge. Direndona gaitoyo, ugagana reka. Dilendo nanga itoyo, dilendo nae. Dilendo nanga itoyo, ugaga nageka. Ugane gukuhania, Aya. ugone gwekaga. Oh, yes. Direndona gaitoyo, ugagana reka. Dilendo nanga itoyo, dilendo nae. Dilendo nanga itoyo, ugaga nageka. Sasa chukua kitambaa yako sasa. Shangwe na vigezo kwa Yesu. Haya, Kitambaa toa yako sasa. kitambaa chako, fanya hivyo. Peperusha kitambaa yako sasa. Perusha kitambaa hivyo. Haya, fanya hivyo tu, hivyo tu, pole pole, hivyo tu, fanya hivyo tu, fanya hivyo tu, fanya hivyo tu, kidogo tu, hivyo tu, zungusha zungusha tu kidogo, zungusha kidogo hivyo. Ambia jirani, toa kitambaa wewe. Ambia
Pia jirani toa kitambaa. Pia jirani toa kitambaa wewe. Haya, zungusha. Pale nyuma hatuoni. Haya. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile ulivyonipenda mimi nakupenda. Tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Haya, hiyo haijatosha. Nataka kila mtu awe ameshika kitambaa chake. Mundu nenyite tu. Tunakaribisha mrata. Era mundu ucio muriganetie. George kidogo. Era mundu ucio muriganetie. Turakaribisha mrata mwende. Uguo tiga guthukia. Bwana asifiwe. Haya. Si wanasemaga Bishop? Sasa tunaenda mrata mwende. Bwana asifiwe. Haya, ruta gitamba gya kutugereria nigetha twelcome our mom. Na nĩ njũĩ handenda kuona gitamba ũnyitĩte ũguo. Tũnyitĩ ũguo na tũbundithĩtio nĩ our mom tũkerwo mũne akuaga gacibu. Ũguo no arona ũrĩa ũtarĩ. Bwana asifiwe. No arona ũrĩa ũtarĩ na kũhĩtia mũno twĩ kanitha-inĩ. Hallelujah. Haya, 1 2 3 4 pishangwe na vigelegele. Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza. Haya, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu waokoa. Yesu waokoa. Twende mwisho. Peperusha mikono Yesu. Twende hivyo. 1 2 3 4. Thank you. Asante sana. Thank you, karibu. Mom. Asante. Vile mundu ucio barikiwa. Mwire rathimwo. Ngai agwike wega. Mwire irigua kionjo. mwire guku nikuo turi mwire ni wikire wega ni guka mwire Ngai amurathime Ngai aromuonekanira mwire Ngai arokureithia na Ngai arogutuga na Ngai arokuruirira Ngai aroikaria ngoro yaku Ngai aroikaria njiarwa ciaku Ngai arorathima wira wa moko maku ndumurore wega mwire guo Ngai arorathima wira wa moko maku Ngai arokuririkana
ambararia moko wire Ngai akuririkane ndagika-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Hoera ngoro yaku wire Ngai nĩ ngwenda kũririkanwo nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No mwĩre nĩ ngwenda, I want to connect myself nĩ tondũ wa grace, the grace that is about to be released in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. Nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũno ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangari. Theria mehia na mawaganu makwa, njiguĩra tha nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ngwenda ũkĩrekereria ũtungata ũrĩa ũrarekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Jehovah Lord, I connect myself with the anointing or with the grace that is about to be released in the mighty name of Jesus. Ndahoya Ngai ũkĩrekereria ũtungata mwerũ, ũkĩrekereria kĩrathimo ndũkae kũhetũka. Jehova nĩ ngwenda na niĩ kwĩhotha mũno makĩria. Nĩ ngwenda kwĩneana na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndeneana guoko-inĩ gwaku. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩrotũgĩrio na rĩronenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Hoera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe. Neana Pastor Monica Nyambura na kũrĩ Ngai, mwĩre Ngai amũririkane hamwe na Prophetess Deborah, mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaneana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndagũthaitha ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Monica Nyambura mena Prophetess Deborah. Ndaneana igongona rĩna kũrĩ we ngĩrĩtherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya ũthamakĩre ngoro ciao, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ndakunĩka Monica Nyambura na ndakunĩka Prophetess Deborah na thakame ya Jesu Kristo. Marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca. Hallelujah. Nitwacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo kuma rũcinĩ nginya mathaa maya. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twarĩnenehia na twarĩambararia. Twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca. Ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru ũthamake. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthĩrĩ na kũrĩ we. Ndahera mehia na mawaganu make na akĩruta igongona rĩrĩ. Ndahoya ũmũhũthĩre Ngai mwene hinya wothe. Ndatherithia meciria make na mwĩrĩ wake, ũrute igongona ũrĩ thĩinĩ wake Ngai. Ndamwĩtĩria ũũgĩ na ũmenyo
na ndahoera kanua gake. Ũratha kanua gake, ũrũĩkĩra ciugo arĩ we kanua-inĩ gake. Kĩrĩa ũtarenda kiugo gĩtikae kwario kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa ũrenda kiugo wareke kĩario kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndamũhitha na thakame yaku Jesu Kristo kumana na attack ciothe cingĩmwerekera. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtungata mwerũ na kĩrathimo kĩerũ. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũkwendete na wĩ Ngai witũ. Ndanagũthaitha nĩgetha ũthamaki arĩ we. Igongona-inĩ rĩrĩ thamaka arĩ we. Igongona-inĩ rĩrĩ wari arĩ we. Igongona-inĩ rĩrĩ ugi arĩ we. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũreke igongona rĩrĩ rutwo ũrĩa ũrenda, ũrĩa watarĩirie Musa ũrĩa gũkwamũrĩra Harũni na ũrĩa ekwamũra ariũ ake. Ithe tuwe waheanire mataro, ona rĩu aria Ngai. Ũrĩa igongona rĩrĩ ũrenda rĩrutwo nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku na ũtugi waku. Twerekererie guoko-inĩ gwaku, utamalaki. Tamalaki kwenye madhabahu haya, na itisha nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu zinene mahali hapa. Na itisha nguvu za Roho Mtakatifu zinene mahali hapa Mfalme, ni kwa sababu una uwezo. Ninakuheshimu, ninakuabudu na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu muweza, unayestahili sifa na unastahili kuabudiwa. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũcokeria ngatho na ndakunenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ twagũthathaiya, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Nĩ twagũthathaiya, twagũthathaiya tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Tukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
unastahili heshima zote, ithuothe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagia, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire gũtũũgĩrio na kũnenehio. No tigĩrĩre gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩte, hatirĩ gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ, tigo ici ngũcia ciĩna arĩa megũikarĩire. Koguo Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Ngwendaga tũnyite our bishop ũgeni nĩgetha agĩũke nĩgetha athiĩ na mbere na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩkaine gwĩka maũndũ manene, na nĩ njũĩ camera operators nĩ mũgũtwehe haha nĩgetha mũrorere mwena ũyũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩtũkũhũthĩra, tutatumia hii njia, so mtakuja kwa hii ama mwende hii side ingine, ndiposa mtupe nafasi hapo, na Mungu ni mwaminifu na atatenda mambo makuu, nĩ tondũ nĩ mwega. Ero cio ngĩ wĩ mũrathime, wĩ mũririkane, wĩ mũrũĩrĩre, wĩ mwarĩrĩrie, mwĩre wĩ mũrathime. Ithe tũtiragĩire na kĩambĩrĩria kĩerũ, ndigũtiragĩire na kĩambĩrĩria kĩerũ, ya kale yamefanya nini? Rwĩmbo rugaga atĩa? Nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndukinyiti ũgeni mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana. Mwĩre onawe karibu sana. Huguka mwana waku wa ũmotho na wa ũrĩo wĩre andũ erĩ atatũ karibu sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, iyo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na atũmũmoranĩrie ũnene nĩ ũrĩkũ. Iyo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no wendo ũtuĩke mũnene, tuĩke mũnene, ĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmũmoranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na Jesũ athaithire Ngai,
wega matata mathaka mekĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire arĩonaga na mĩnoga ciothe no Jesũ athaithire Ngai gĩgĩnwe matata mathaka mekĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene ndahoya ũtũtherie no twamũre theria na ũnyamũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twĩ haha na ũndũ wa ũtugi na ũnene waku na twĩ haha nĩgetha tũgũtĩithie na njiarwa citũ rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa ũtungata waku na nĩ tondũ wa ũnene waku wĩra ũrĩa ngũruta reke ũgũtĩithie igongona rĩrĩa tũkũruta reke rĩkwambararithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni na uge na hinya Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Nĩndakena nĩ kũmuona na ndona mwena thayũ wa Ngai Pastor Monica nĩ akinyĩte nĩ ndorerwo hau kana nĩ akinyĩte Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo rĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha Nikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragunĩte nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu mwĩtagwo ikeno mũkenagia Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro aingĩ moigaga matirĩ nĩkĩ waigwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwĩtagwo njamba airĩtu mwĩtagwo ikeno mũkenagia Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo
ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ njigue, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Kaingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na ingĩ, kaingĩ moigaga matirĩ ningĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria, nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria, nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwĩtagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu mwetirwo ikeno mũkenage Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ugai Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kĩgoco. Ta mũria nĩ wĩharĩirie, ta reke tũigue tiga ũigue andũ arĩa mekũmũbĩrũ kana arĩa mekũmũikia mbere. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you. 1, 2, 3. Amen. Amen. Mwihurire iruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Ndwihurire ruhi rwega. Na wiri ucio muriganitie ni na ndiugaga no ngoce oguo. Ndeta ukwo muthi. Mwathani arogocwo. Rekei tuikare thi. Hallelujah. Ndĩrenda tuikare thĩ ithuothe, hatikagĩe andũ marũgamĩte, na ndĩrenda Pastor Monica akorwo wiki mũrango-inĩ, akorwo wiki gate-inĩ kana mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha. Acio angĩ othe tũingĩre thĩiniĩ, na arĩa tũikarĩte hau nja tuiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Njĩra ĩno nĩ ithere hanini nyone harĩa straight. Ona mũndũ wa kamera nĩ ekwehehera hanini, Ibra nĩ ekwehehera hanini, one ũguo. Ndĩrenda kuona mũico. One ũguo. Na nĩ mwendanĩte, Ngai amũrathime. Tulia Ngai munene. Gilide tulia Ngai. Ithuothe tulia Ngai. Amen, amen. Njĩra ĩyo nĩ njega. Njĩra ĩyo nĩ njega, barabara ĩyo nĩ njega. Hallelujah. Na ndĩrenda Pastor Monica akorwo wiki na kana gake, no nĩngũtũma Mama Siku Nyambura sister yake nĩgetha amũteithie na tũigongona-inĩ, na ndikwenda movement. Ũguo akorwo nĩ gũikara thĩ ũikare thĩ. Na kule nja ndĩrona andũ marateng'era, angĩ marathi kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme, herete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩwe wathanĩte, nĩwe warĩtie, nĩwe ugĩte. Nĩtũgũthikagĩrĩria na nĩtũgwathĩkagĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgũmanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte no ũndũ wa gũkwambararia. Tũkĩte no ũndũ wa gũgũtũgĩria. Tũkĩte no ũndũ wa gũkwĩnyihĩria. Igongona rĩrĩa ngũruta, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, reke rĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke rĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Pastor Monica nĩ atwarirwo microphone harĩa mũrango-inĩ, marũgamĩte na sister yake Nyambura. Microphone iharĩrio na arua. Andũ nĩ makoragwo mebangĩte wega. George ndikwenda hanini tu, nĩngũkwĩra harĩa ũkũinĩra rwĩmbo rũu, nĩ ndaigua nĩ rwega na Ngai akũrathime. Twambe tũhorere.
na ona korwo mwena handu mungiamba guikara thi tondu Kamau ni endete guikara thi amba guikara thi brother. Bwana asifiwe sana. Andu aria mate guikara thi no andu a kamera. Hallelujah. Nĩ njũĩ mwetereire kũina nĩ kĩreko gĩcae tena mwana ndanyitagwo na njĩra yake nĩ moĩ icio mwana ndanyitagwo na ndiĩ mwatungĩire kũ nĩ rũhũragwo redio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ tũkũgarũra hanini, ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia hanini, no ihinda rĩa gũgĩcũgia mwana ta ũrĩa gũgĩkinya. Haya, Pastor Monica ũkorũgame ha mũrango-inĩ ũyũ wa kanitha nĩwe njetereire na ndĩrakwenda wĩ wiki ng'a na mwana waku. Na marokota hiki utigakorwo na kĩ utigakorwo kahe andũ megũthiaga he andũ mũgũthiaga niki mwarora igũrũ kakwĩna kĩ tondũ handũ ha mũndore ndĩrona mũrorete haha githĩ ti nĩ ndĩna igongona mũtindore kana he kũrĩa rĩerekeirio. Ngai arokĩgocwo gĩkũre maitho we he hĩndĩ ĩgũkinya ũinamie maitho rore ha ona niĩ hĩndĩ yakwa nĩ ĩgũkinya mũndore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa atoranagĩria andũ ake naguo. Ngai arogũtoranĩrio nawe, Ngai arokũririkanĩra rũciaro rwaku na Ngai arorũcenjeria mũtũrĩre kuma ndagĩka-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere. Kũrĩa ciana iranyitĩtwo mĩgwate nĩ twacirekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa ciana citũ irathĩrĩirio gĩkuũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arathime maciara ma nda yanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arorathima rũciaro rwa mũtumia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake na rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia. Twarũgama ithenya-inĩ kuga rũciaro rwa mũtumia rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nengera Pastor Monica microphone. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ nĩ ndĩrakũigua. Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩu nĩ gũka ũroka na harĩa ũroka hokagwo na mũtugo. Hatiũkagwo na kĩ? Hokagwo na kĩ? Mũtugo. Tondũ nĩ kiugo thĩinĩ wa Kũherethu 5. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ĩno ya Ngai na mabataro marĩa ũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ũngĩcema nĩ umaga namo. Tondũ ũngĩtĩa nyũmba ya Ngai ndũgwatagwo nĩ kĩrumi, ũnyitagwo nĩ kĩrathimo. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ merĩ, nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩ? Nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩ? Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa ũngĩamũkĩra thĩinĩ wayo. No wamũkĩre wĩtigĩri wa gũtũũra wĩtigĩrĩte Ngai, no wamũkĩre ũtonga mũnene wa kũgocithia Ngai, na no wamũkĩre maũndũ maingĩ matiganĩte. Mũndũ nĩwe wĩthuragĩra kĩrĩa arenda kwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Monica, ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ na ũnjokerie, na nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ. Hallelujah. Ũrorete kũ mwarĩ wa ithe witũ Monica Nyambura? Uga ndorete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndorete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wathiĩ gwĩka atĩa kuo? Ndathiĩ kũmathia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndathiĩ kũmathia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na indo ciakwa ciothe. Na indo ciakwa ciothe. Na ũtonga wakwa wothe. Na ũtonga wakwa wothe. Na maciaro ma nda yakwa. Na maciaro ma nda yakwa. Na korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ndungata ya Ngai rĩ.
korwo ndetikirikana iwe ndungata ya Ngai no unyamukirire maciara ma nda yakwa no nyamukire maciaro ma nda yakwa. Mwathani arogocwo. Ambĩrĩria kũingĩra rĩu kanitha no hiuhe korwo ndaiguo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie korwo ndetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku we Ngai wa igũrũ kĩrĩa ngũkũhothera amũkĩra kĩrĩa ngũkũrehera nyũmba-inĩ yaku amũkĩra na tondũ Ngai nĩ ũnjũĩ ũtũũro-inĩ wakwa wothe wana-inĩ wakwa wothe nĩ ũnjũĩ maciaro makwa nĩ megũtuĩka magima nyũmba-inĩ yaku maciaro ma nda yakwa nĩ megũtuĩka magima wĩra-inĩ waku kwĩ makinya ndatagararire no rũciaro rũrũ rwakwa rũtigũtagarara kwĩ wĩra itarutire ũnyinyi-inĩ wakwa no nĩ ngũtua matua mega na marũmu atĩ rũciaro rwakwa nĩ rũkũruta wĩra ũrĩa itarutĩte ũnyinyi-inĩ kuhĩrĩria o ũguo roka. Bwana asifiwe sana. Kanitha bararĩ moko manyu na igũrũ mũikarĩte thĩ. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndathĩrĩria roho wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ndũkae gũtigwo na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Uga thutha wakwa Pastor Monica. Nenie Monica Nyambura. Na nĩ ndaingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtwarane nani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Okokai tu mũke mũkinye nginya hau nja-inĩ cia kĩgongona. Kĩgongona nĩ haha. Nja ya kĩgongona yambagĩrĩria haha. Bwana asifiwe sana. No hĩa cia kĩgongona ikoragwo thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, rũgama hau. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 12 133 Isusu wa kĩgongona ĩkũ? Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ. Pastor Dan ũndehere maguta. Mũndũ wa nja angĩgĩa ihu aciare mwana wa kahĩĩ, agaikara mĩthenya 7 arĩ mũgiro. Aikare mũgiro ta ũrĩa aikaraga mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri. Laini ya 3. Na mũthenya wa 8 wakinya, kahĩĩ kau karuithio. Ũguo nĩguo warĩ mũtugo wa Isiraeli gũtwara ciana kĩgongona-inĩ. Matukũ 7 mathira, thikũ ya 8 mwana ũcio agatwarwo kĩgongona-inĩ. Na atwarwo kĩgongona-inĩ, nyina nĩwe wambaga gũthambio
na gutherio nigetha mwana acoke amukirwo kigongona-ini. Nituratwarana haya, nituratwarana mutikambiririe kumboa. Ningi mutumia ucio acoke aikare matuku mangi 33 niguo athirwo ni thahu wa thakame yake athere, na ihinda-ini riu ndakanahutie kindu kiamure. Pastor Monica, ihinda-ini riria ugite mwana no ngo hutitie kindu kiamure? Ugasa Asha. No ngo hunjeirie andu a Ngai? Asha. Bwana asifiwe sana. No nga uingirite kigongona-ini kia Ngai? Asha. Riri nirio ihinda riaku ria gwitikirika kwamurwo na gutherio ta mundu wanja nigetha ucoke wira-ini uria wi waku ta ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Matuku ni mathiru, mathaa ni mathiru, mahinda ni mathiru, no riu ihinda ria gwitikirika we utonye nyumba-ini ya Ngai ni ikinyu na ni ritikiriku. Nengera maguta macio na unjikirire ruhia-ini ru Pastor Dan. Ningi mutumia ucio acoke aikare matuku mangi 33 niguo athirwo ni thahu wa thakame yake athere, na ihinda-ini riu ndakanahutie kindu kiamure kana atonye handu haria hamure o nginya riria matuku make ma gutherio makahinga. Mwathani arogocwo. Muitiriirio maguta ndungata ici ni wega hejera hanini jethero kidogo tu. Pastor Monica kuhiriria haha. Nyita microphone neno tukasifu. Ndatheria mutumia uyu na maguta matheru na niekire uria kwagiriire matuku 8 mathira, na riu ndirenda kumwihokera gucoka wira-ini wake tondu ni arahingitwo ni muhingo wa guciara, no ritwa riaku Ngai rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Ndagiretikire kigongona-ini giaku ni tondu wa mugiro wa mai na thakame, ni tondu wa mugiro wa thakame na mai, no riu nie ta ndungata na ngombo ya wira waku toria Ngai uturaga muoyo ni ndamutheria na ndamwamura na ndamwitikiria gucoka utungata. TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai. Theophilus TV. Iratu icio Ngai murio ukahailin kujapailin Ngai murio na Ngai roho mutheru ugai ameni. Iniki murakira ungikaranga kigongona-ini giki gutiri undu ona umwe ugacirithirio ni tondu wa thahu wa thakame na mai. Ndagutheria na ndakwamura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Riu tokira ungirire maciaro maku Pastor Dan.
negera Reverend Maguta undehere indo icio ona njigite kando cireha. Bwana asifiwe sana. George Kielioka nguhe wira mwena Pastor Mwai na ndukambe kuingira. Bara nene ne ndirugendo-ini nĩngĩokete kamwathie kamwanoga toya igĩtĩ gĩkĩ mũrehe haha kiu gĩakwa na muoere mamu gĩake onake nĩ egũthama hanini tũrĩkie igongona. Ndũkanerigwo nawe rigwo haya kĩina irũ rĩa mũĩ Hallelujah. Nĩ marigwo nĩ rwĩmbo rũrĩa moĩ marũmenya nĩ mekũina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe. Twamũtheria na nĩ twamũcokia wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo sadaka ciake mĩhothi yake rĩu no yamũkĩrĩke. Hallelujah. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria nĩ kĩmwe. Nĩ wĩcirĩtie wega ũhoro wa kũhanda kana kũheana mwana kĩgongona-inĩ? Rĩu kĩu kĩroima ngoro-inĩ yaku ndigũkwĩra. Negera ngũbia Pastor Dan. Ndũkanoige ndoigire ũrĩa Bishop wekire atĩa? Wenda njĩkĩre yo ndune no njega ke njĩkĩre yo. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩbagia matũ mũno andũ matikuona igongona mekuona matũ mabage. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩcirĩtie wega ũhoro wa kũheana mwana waku kĩgongona-inĩ? Ĩĩ nĩ ndĩcirĩtie. Uga ĩĩ nĩ ndĩcirĩtie wega. Ĩĩ nĩ ndĩcirĩtie wega. Wakirire ũgĩciria atĩa ũhoro wa kũheana mwana kĩgongona-inĩ? Ingĩaga kũmũheana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩakuoywo nĩ kĩgongona gĩa thĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na Ngai agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kũheana mwana kĩgongona-inĩ ti ũndũ ũmwe na kũiyũkia mwana na ti ũndũ ũmwe na kũhanda mwana. Ingĩgagwĩtia mwana ũyũ atua iria na arĩkia kuonga rĩ nĩ ũkamũnengera twĩ hamwe na mũtumia ũyũ wakwa?
tondu nĩ ithuĩ arĩithi na nĩ ithuĩ athĩnjĩri. Ihinda rĩrĩ Ngai atwĩhokeire. Ũka haha mwarĩ wa ithe witũ, okorwo ndũreharĩirie kũrera nĩ haku. Ona ithuĩ nĩ tũkũrire tũkũbatara gũciarirwo tũkareherwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ingĩgagwĩtia mwana ũyũ atue iria-rĩ, nĩ ũkamũnengera? Nĩ ngakũnengera. Uga nĩ ngakũnengera. Nĩ ngakũnengera. Mwathani arogocwo. Kanitha hũrai rũhĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩgatua matua ma kũrera mwana ũyũ kĩrerere, mwana ũyũ nĩ ũkagĩa na thĩna na wĩra wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai. Aca. Nĩ wa kũhunjia. Tũtirĩ mĩhingo na tũtirĩ kĩoho, tũtingiuga akorwo arĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, to rika-inĩ rĩake na mahinda-inĩ make akĩgacĩra akinya ta ithuĩ, tũtiũĩ gũgakorwo gũtariĩ atĩa. Ũguo ndũkanohe mwana waku ũtungata-inĩ ũkĩmwĩraga ndũkanathame ndini cia cũguo, ndũkanathame kanitha ka bamĩrĩ, ndũkanathiĩ kanitha ĩngĩ gũkũ gũtirĩ ndini ĩngĩ. Tũtithomaga ndini cigana? Katiguo mwĩragwo? Haiya, andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Tiguo mwĩragwo? Ithuĩ tũtirĩ mũgiro. Pastor Dan, ndehera gĩthii, negera Pastor Mwai maguta, ũndehere gĩthii kĩa white na kĩ harĩa. Nĩkĩo kĩu. Nĩkĩo gĩkĩ? Abotige gũitĩrĩrio maguta. Ndĩrenda gwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ nguo ya ũthĩnjĩri, nĩ nguo ya ũnabii, na nĩyo nguo ĩrĩa Jesu Kristo ahumbirwo mũciĩ ũthamaki-inĩ wa Herode. Nĩ nguo ĩkoragwo ĩkuĩte kĩnyũrũri, na nĩkĩo wonaga ona wanyũrũria ndimakaga, ndaririkana gĩthii kĩa wĩra wa Ngai. Nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte kũmenwo, na nĩkĩo wonaga ona ndamenwo ndiĩyũragĩria na ndiĩyaragĩrĩria, njaragĩrĩrio nĩ Ngai. Nĩkĩo wonaga ona ndokĩrĩrwo ndikoragwo na ihinda rĩa kwĩyorotera kana kwĩyũrĩria. Nĩ nguo ya ũtungata. Neno nĩ tama ĩmwe yerĩa Jesu Kristo arĩirwo mũharatĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ Mariamu mahinda marĩa aciarirwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli mahinda marĩa atwarirwo kĩgongona-inĩ nĩ nyina, atwarirwo nĩ tondũ nyina nĩ arĩ na kĩrĩko na Ngai, na nĩ arĩ na ihoya rĩa ngwatanĩro na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ ingĩtĩkĩrĩka nĩwe ũkahe mwana, nĩ ngagũcokeria mwana ũyũ nyũmba-inĩ yaku na atuĩke ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ta ũrĩa nguo ĩrĩa Samueli yahumbagwo o mwaka yakoragwo ĩrĩ nguo ya kĩnyũrũri. Tondu wa mĩario ĩyo twaria na twarĩkanĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũikara thĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩgũcoka thutha hanini. Haya, rwĩmbo rĩu.
uka nginya o haha uturie maru haha nguo-inĩ ĩno. Turia maru hau na uigĩrĩre mwana waku hau na ũmũtire wega na mũto. Thank you, Lord. Mũkomie hau. Oya microphone kidogo tu uga ciugo ici. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndakũhe mwana ũyũ, ndakũhe mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩhokera ũtungata mũnene Ndamwĩhokera ũtungata mũnene mahinda-inĩ make, mahinda-inĩ make, wĩra ũrĩa itakũruta wĩra ũrĩa itakũruta mwana ũyũ nĩ ekũruta, mwana ũyũ nĩ akũruta, kũrĩa itegũkinya kũhunjia kũrĩa itegũkinya kũhunjia mwana ũyũ nĩ ekũhunjia, mwana ũyũ nĩ akũhunjia, kũrĩa itegũkinya kwaria ũnene waku kũrĩa itegũkinya kwaria ũnene waku mwana ũyũ nĩ ekwaria. mwana ũyũ nĩ akwaria. Nĩwe ndanengera mwana ũyũ Nĩwe ndanengera mwana ũyũ mũrĩithie, ũrĩithie, mũtungate ũtungate na ũmũmenyerere. na ũmũmenyerere. Nĩ ngũmũtuithia iria Nĩ ngũmũtuithia iria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Angĩkabatarania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Angĩkabatarania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndirĩ na mbara nake. ndirĩ na mbara nake. Ndamũhumba nguo Ndamũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, ya gwĩtĩkĩrĩka, ndamũhumba nguo ndamũhumba nguo ya gũtĩĩka, ya gũtĩĩka, akũrĩ akĩendagwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. akorwo akĩendagwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ. Niĩ ndarĩruta kuma ngoro-inĩ thĩiniĩ, Ndarĩruta kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, ndigithũkanĩtie mwana ũyũ na maũndũ ma thĩ. igithũkanĩtie mwana ũyũ na maũndũ ma thĩ. Ũyũ nĩ ekũhunjia kiugo gĩaku, Ũyũ nĩ akũhunjia kiugo gĩaku, ũyũ nĩ mũnabii, ũyũ nĩ mũnabii, ndamwĩta Debora Wambũi ndamwĩta Debora Wambũi, na ndamũhanda kĩgongona-inĩ. ndamũhanda kĩgongona-inĩ. Debora nĩwe watuithanagia cira Debora nĩwe watuithanagia cira thĩiniĩ wa Isiraeli tene, thĩinĩ wa Isiraeli tene. nĩ amacirĩrĩire, Nĩamacirĩrĩire, nĩ amahoeire, nĩamahoeire, nĩ atũmire maririkanwo nĩ Ngai. nĩatũmire maririkanwo nĩ Ngai. Rika rĩa Debora Wambũi Ikara Debora Wambũi rĩothe rĩrĩtungataga Ngai, rĩothe rĩtungataga Ngai, arĩa maciarirwo ithaa rĩmwe, arĩa maciarirwo ithaa rĩmwe, mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe, ndagĩka-inĩ ĩmwe, ndagĩka-inĩ ĩmwe, kiumia-inĩ o kĩmwe, kiumia-inĩ kĩmwe, mweri-inĩ o ũmwe. mweri-inĩ ũmwe. Ciana icio ciothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, Ciana icio ciothe ndaria kĩrathimo igũrũ wacio, na ndacineana kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. na ndacineana kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. E mũharatĩ-inĩ, e Mũharatĩ-inĩ, kĩgongona-inĩ, kĩgongona-inĩ, e wĩra-inĩ waku. wĩra-inĩ waku. Mũharatĩ-inĩ nĩ kuga thĩna-inĩ, Mũharatĩ-inĩ nĩ kuga thĩna-inĩ, no ũrĩmũrutaga kuo, no ũrĩa mũrutaga kuo, no ũrĩmwaragĩrĩria nĩ ũrĩ mwaragĩrĩria, ta ũrĩa warĩrĩirie mũrũguo. ta ũrĩa warĩirie, Ona aciarĩrwo mũharatĩ, ona aciarĩirwo mũharatĩ, ndagire kũhunjia thĩ yothe. ndagire kũhunjia thĩ yothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndĩrenda tama ũcio rĩu nĩguo tama iyo ya white
Bwana asifiwe sana. Kwirorera tutatuite kigongona-inĩ gĩkĩ na ciana iria iraciarwo twacioha tama wa wana kugerera harĩ Debora mũthiũrũrũkĩrie cuka ũcio, twamũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Kanitha oigai ameni. Twamũhumba tama wa wana, twamũtua rũrĩra rwa waganu kĩgongona-inĩ. Ithuĩ nĩ tweheirie kĩgongona-inĩ Ngai, ithuĩ nĩ tũitĩire thakame kĩgongona-inĩ, ithuĩ nĩ twĩkĩte maũndũ mategũkũgocithia kĩgongona-inĩ, no rũciaro rũrũ rũtigũtungata ũrĩa ithuĩ tũtungatĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ithuĩ nĩ twĩhĩtie na tũkoina maathani ma Ngai kĩgongona-inĩ. Ithuĩ nĩ tũnyararithĩtie Ngai, ithuĩ nĩ twaganĩire igongona-inĩ, no nĩ twahoya kũrekerwo. No rũciaro rũrũ, ciana iria iciarĩtwo na iria igũciarwo thutha ũyũ, kũgerera harĩ Debora wa Mbũi, nĩ twacioha tama wa wana. Tama wa wana nĩ kuuga nĩ marĩrio kiugo kĩega, nĩ mahumbwo nguo ya ũhonokio na mahumbwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo matigũtungata ũrĩa tũtungatĩte, megũtungata mateithie Ngai ũrĩa we, magocithie Ngai wa igũrũ, na kũrĩa twahĩtirie matikũhĩtia. Nĩ twatua rũrĩra rwa waganu, nĩ twatua rũrĩra rwa mehia, twarũhanda kũrĩ ciana citũ kũgerera harĩ Debora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyitĩrĩra mũthĩgi ũcio na moko merĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, uga ũguo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, o ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. nĩ niĩ nderehe kĩgongona-inĩ, Nĩ niĩ nderehe kĩgongona-inĩ, na nĩ niĩ ndahanda na ndahotha mwana wakwa kĩgongona-inĩ. na nĩ niĩ ndahanda na ndahotha mwana wakwa kĩgongona-inĩ. Ndarũgama ũguo moko matheri, rũgama. Mũnyitĩrĩre. Ndarũgama ũguo moko matheri, Moko matheri, no ndĩnyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona, ndĩnyitĩrĩire tu hĩa cia kĩgongona, ndĩnyitĩrĩire mũthĩgi-inĩ wa ũthĩnjĩri ndĩnyitĩrĩire tu mũthegi-inĩ wa ũthĩnjĩri, ũrĩa ũtathiragwo nĩ hinya, ũrĩa ũtathiragwo nĩ hinya, ũrĩa ũtagaga ũhonokio. ũrĩa ũtagaga ũhonokio. Hotanĩra rũciaro rwakwa, Hotanĩra rũciaro rwakwa, nĩ ndarũneana moko-inĩ maku. ndarũneana moko-inĩ maku, Ndinarũneana nĩ kwaga gĩa kũmahe, ndinarũneana nĩ kwaga gĩa kũmahe, ndinarũneana nĩ kwaga gĩa kũmarera, ndinamaneana nĩ kwaga gĩa kũmarera, no ndarũneana nĩ tondũ wa gũkwenda Ngai. ndamaneana nĩ ũndũ wa gũkwenda Ngai. Ndahanda ũthĩnjĩri nda-inĩ yakwa, Ndahanda ũthĩnjĩri nda-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri nyũmba-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri nda-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri kũrĩ ciana ciakwa, ndahanda ũthĩnjĩri kwĩ ciana ciakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Mũtheru. Reverend Lecho, nengereria mwana ũyũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamwamũkĩra ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Gĩthũrai 44.
atigwo kuo nĩ nyina nenyitirĩra mũthĩgi no imathiĩ amũneana moko-inĩ maku Ngai ũmũrĩithie ta ũrĩa wanarĩithia ndungata na ngombo cia wĩra waku ũmũtungate no ũmũmenyerere arĩ we ũmũtũũrie wega-inĩ waku Ngai na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ũrĩa wĩhokeire wĩra ihinda rĩrĩ nĩ ndamũkĩra mwana ũyũ na ngatho nĩ ndamũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩaheanwo kĩgongona-inĩ na ngatho Jehova mũrĩithi mwega we ũiyũrĩtwo nĩ tha mwana ũyũ ndamwamũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndĩmuohete tama wa wana nĩ ndĩmũtheretie na maguta matheru ngamwathĩrĩria ũtugi na ũtungata wa Ngai na ngamwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia nĩ kũgacĩra marika-inĩ make nĩ gwĩtĩkĩrĩka marika-inĩ make thĩ ĩno yothe yaraga riũa nĩ yaku Ngai mwana ũyũ nĩ egwĩtĩkĩrĩka ndahũthia rũrĩmĩ rwake ndahũthia meciria make ndahũthia mũthiĩre na mumagarĩre wake agĩgũtungata nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega iguĩrĩra mwana ũyũ tha ithuĩ nĩ twaganĩire kĩgongona-inĩ rũciaro rũrũ rũtikwaganĩra kĩgongona-inĩ ithuĩ nĩ tũiyĩire kĩgongona-inĩ ithuĩ rũciaro rũrũ ndoiga rũtikũiya kĩgongona-inĩ nĩ ndatua rũrĩra kũgerera harĩ Debora Wambui rũrĩra rwa mawaganu rũrĩra rwa ũiti wa thakame rũrĩra rwa ũragani no ndamũhanda kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka ndaririkana nyina wa mwana ũyũ ndoiga ũmũrathime no mũririkane moko make nĩ ndamatheria magũrũ make nĩ ndametĩria hinya rũrĩmĩ rwake nĩ ndarũgarũra meciria make nĩ ndamagarũra ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ti therũ nĩ thaĩte mwana ũyũ tama wa wana nĩ akomio kĩgongona-inĩ kĩnyũrũri gĩothe angĩnyũrũrio nakĩo nĩ ũmwehereirie ruo ruothe angĩerekerio nĩ ũrũninĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga mũkĩra mwana ũyũ ndamũkĩra ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kwĩhumba kwa Debora Wambui nĩ kĩgongona gĩthomo gĩake nĩ kĩgongona kũrĩa na kũnyua gwake nĩ kĩgongona tuĩka wa kũ-provide nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen mũkambe kũmũneana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Monica na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Rachel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ mũkiumagara na mũkĩhũndũka mĩciĩ kwanyu Ngai ta ũrĩa amenyagĩrĩra andũ ake aromũmenyerera Ngai ta ũrĩa agitagĩra andũ ake aromũgitĩra Ngai ta ũrĩa aiyũragĩrĩria andũ ake aromũiyũrĩrĩria Ngai ta ũrĩa aririkanaga andũ ake aromũririkana mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũgitagĩra andũ ake aromũgitĩra thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ igongona rĩanyu rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai igongona rĩanyu rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka igongona rĩanyu rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩa kũheana mwana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũtugi na ũtungata wa kuma kĩhumo kĩanyu ũrĩa wathĩrĩirio ũtungata na nĩ ũtungata mũnene na ũtungata wĩruo Ngai arotũma ũkinyanĩre na harĩ inyuĩ mũtegũkinyia njiarwa cianyu nĩ igũkinyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ambararia imoko manyu inyuothe kanitha ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndahitha atumia aya ndahitha athuri aya anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku arĩa mena mahu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mahu marĩa makuĩte arĩa maciarĩte ciana ciĩna mĩeri 3 gũcoka na thĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao
na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Matukũ-inĩ ma Herode ciana nĩ cioragirwo, matukũ-inĩ ma Musa ciana nĩ cioragirwo, na cioragagwo ikinyĩtie mĩeri 3. Gũtirĩ ciana ikũragwo nĩ ndaimono, gũtirĩ ciana igũkua ciũragĩtwo kuma kusimu. Gĩkuũ gĩa kuma kusimu gĩa kũnina ciana nĩ twagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgerera igongona rĩrĩ mũrĩithi mwega, magongona mothe marutagwo ma kũiya ciana, ona ciana kũra mĩciĩ na kwagwo kwao mĩciĩ, ona ciana gũkua ikuũ itaraereweka, nĩ ndakanja ikuũ ciothe. Ona kũngĩgĩa thamaki maretia thakame, ciana cia kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ ikũrutwo igongona, ciana cia kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ igũthira. Ndamathĩrĩria thakame ya gatũrũme, na ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Monica, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wake, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩkĩre yake yothe ya maũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũreciria ta ũkũroria kũ? Tukĩũcokerie Pastor Daniel akĩũige. Mwathani arogocwo. Kabora. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ kanitha. Wambararie moko maku na igũrũ. Wambararĩrie mwana ũyũ wa Pastor Monica, uge wa mwĩhokera ũtungata wa Ngai. Uga Debora wa Mbũi twakwĩhokera ũtungata wa Ngai. Kĩu nĩ kĩa Bishop, uga gĩaku kiumĩte ngoro thĩinĩ. Kora kiugo ũrĩa ndakwĩra, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩongerera we. Neana mwana ũyũ moko-inĩ ma Ngai, warie kĩrathimo igũrũ rĩake, warie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake, na warie ũtungata wa Ngai igũrũ rĩake. Tumũra kanua gaku. Na arĩa makanjaga matige gũkanja. Ndugacemania na gĩkuũ barabara-inĩ. Gĩa na rũrĩmĩ rwa kĩrathimo. Eheria rũrĩmĩ rwa ũiru thĩinĩ waku. Eheria ciugo cia kũũraga thĩinĩ waku. Nĩwe ũgũthira. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiorotekaga. Tumũra ciugo iraiguĩka. Gweta Debora wa Mbũi, uge ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, na ndamwathĩrĩria ũtungata wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Thank you, Lord. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woigire haleluya. Yesu, hallelujah, hallelujah, Yesu, hallelujah, emambararagio, hallelujah. Hallelujah, mambararagio. Hallelujah, mambararagio. Hallelujah. Thank you. Gwenda gacucu wa kĩgongona okerathime gacucu gake. Sijui yako saidi gani? Nigetha nyume undu-ini ucio ndimuri undu-ini uria ungi tugwika tuthii na mbere na kiugo kia Ngai. Cucu wa kĩgongona ni okerathime gacucu gake. Ni ndaruta wira wakwa ta muthinjiri kidogo tu George, ndakohata mawa wana na wira uria tutarutite ni mekuruta. Mwathani arogocwo. Okorwo ithu tutungatite kĩgongona-inĩ tũrĩ arakaru, rũrũ rũciaro rũtigũtungata rwĩ rũrakaru. Bwana asifiwe sana. Akorwo ithu nĩ twaganĩire kĩgongona-inĩ rũrũ rũtikwagana, nĩ twatua kĩ? Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Nĩ mũranyita. Cucu wa kĩgongona karibu o mahoya tu. Mũnengere microphone tondũ wĩna power igũrũ rĩa mwana waku Monica, wĩna hinya igũrũ rĩa rĩtwa rĩrĩ. Ukoha horogame urorete kanitha wa Ngai. Warie kirathimo iguru ria Monica, warie kirathimo iguru ria ruciaro rwake. Hoya. Hoya, hoya. Ngai otori oturaga muoyo. Danyiha mbere yaku Ngai. Ndagutia we mutheru Ngai. We wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Ndagutia. Ngoro yakwa na meciria makwa itikuoete ũritũ wa igongona rĩrĩ. No through Roho Mũtheru nĩ kũrĩ igũrũ rĩahingũka. Nĩ kũrĩ igũrũ rĩonania. Ngai nĩ ndagutia. Ndagutia nĩ ndungata yaku Monica. Thengio Mwathani. Thank you. Otoria kiugo gĩaku kĩrauga ndũrĩ hĩndĩ mbeũ yaku ĩkora. Rabi. Jehova ndahũra mũhũri mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahũra mũhũri ndĩ mbere ya andũ aku Ngai. Rabi. Mesia Baba. Hori makiandara babura. Mensori mariandara baburianda. Oh, Jehovah God. Hindirianda. Holy Bashua. Hindiribakuta. Porabashakara baburianda. Oh, Hoikaye. Aotia Gai. Aotia Mwathani. Tungambite mbere ya ndungata yaku. Tungambite mbere ya andũ aku. Kiuga we nĩwe Ngai. Na nĩwe ngũtũũrĩra matukũ makwa mothe. Hũi-inĩ thengio nĩ rũciaro rwa nda yakwa. Thengio kĩuma gĩa thayũ. Ithe Ngai nĩ ũrutaga mũndũ andũ atarĩ. Ũkamũkinyia harĩa agĩrĩire.
Yondogo kuyaka, yondogo watea, niotogo kwetigera, netasokia gatho. Ndaria kirathimo, ngururia Monica na nyumba yake. Ndaria kirathimo, iguru ria Debora Boy. Ndaria kirathimo, iguru ria Rachel. Ndaria kirathimo, iguru ria ndungata ku Monica. Ngai wa muoyo, Jehova Ngai, atunu niwe Ngai, aduma guothirima laitsari mamurianda turi wetikira Arabi. Ngai wakwa, mwathi wakwa, nindetikira onanie ndi mbere yaku. Mwana uyu ni ahandwo kigongona-ini turia Samueli ahandirwo kigongona-ini, nanie nindetikira ndamwathiriria nyumba-ini yaku utungata wa magegania. Ritwa riri Debora riatuire mugandi-ini haumagirirwo niwe aya gwokirira niwe na gatuika uteithio wa Isiraeli. Through mwana uyu Ngai, rekia nyumba yakwa yothe, ruciaro rwakwa ruothe, ajuku akwa othe Baba, ona tutuku. Oh Baba, ruture rwa gwokirira ni Debora. Ni thengio Mwathani, umagirira mwana uyu Ngai na cioneki na iroto. Ni ndagutia, ndaria kirathimo, roirigo rwa thakame yaku, hinya na ũhoti waku Ngai. Through ũndũ ũyũ Baba wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wacenjia mũtũrĩre wa Monica, naguo ũtungata wake ũkĩrĩrĩrie gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩ thengio Mwathani, ndaria kĩrathimo na igũrũ rĩa ndungata yaku. Thengio Jehova Ngai, marathime no meke wega. Amen. Mwathani na utheri waku mwega undongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyone. Ndiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Nĩndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka iyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Ona rĩu niĩ nĩngwendete mũno ritha ciaku, nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwendere, na Mwathani na ũtheri waku mwega undongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyone. Ndiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ,
endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mariu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende no mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda niĩ Ngai wothe wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ thakame ya mũrũguo ũtugi wa thakame na ĩndĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehiana waganu na mahĩtia thambia mbere ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũũrie ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩnũgĩthirie baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Yorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ngoikũrũkĩra ngoro cia thuria the na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũikũrũkĩra ngoro cia thuria othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria hera nĩ
ire na maro manabi iukiuga ati ni ukagarura meciria magoro ciothe matuike rutha ciaku muthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke rũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe kakĩrĩkanĩro gĩaku rũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie nduru ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩgũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani tondũ mehokete mĩhianano twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ nĩ thengio nĩ kwamũkĩra mũnabii waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru uga kuma ngoro-inĩ yaku twoiga wĩ mũtheru Ngai na twoiga ndũcenjagia Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndungata na ngombo ya wĩra waku Debora mũnabii wĩra ũrĩa gũkũrutĩra nĩ ũgũgũtĩithia nĩ ũgũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Simeoni agikenio nĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo akĩiyũkia Jesu Kristo moko-inĩ make akiuga gũkena na kũrathimwo nĩ Isiraeli no akiuga we nĩ akenete nĩ kuona kũhonokio gwa Isiraeli moko-inĩ make akĩamũkĩra Jesu na akĩmũiyũkia na agĩthiĩ agĩtaranĩrio hamwe na arĩa manakoma wĩra waku ndũkwaga andũ a kũũruta ũtungata ũyũ ndũkwaga andũ a gũtungata twanathinĩkanio nĩ aingĩ no nĩ wĩhandĩire mbeũ twanatiganio nĩ aingĩ no nĩ wĩhandĩire mbeũ
ti therũ wĩra nĩ waku ũyũ Ngai. Ona no kũrĩ marethagathaga kumagara, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No kũrĩ marethagathaga kũingĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Debora nĩ ngwamũkĩrĩte ũtungata-inĩ wa Ngai, na ngagoca Ngai wa igũrũ ũrĩa wanjĩhokera we, nĩ tondũ wĩra wa Ngai kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. O haha Debora arĩ, noho kũrehe kĩheo gĩaku. Tũikarĩte o haha, cũcũ ndũkanoge, na wanoga no ikarĩra gatĩ karĩa, nĩgetha ndĩkĩrĩrie igongona rĩothe. Kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo kĩa Debora kĩrehe haha ũkĩige kĩgongona-inĩ, na ndũkanengere nyina wa Debora. Kĩheo nĩ kĩa Debora. Ona nĩ wokĩra, no igua nĩ ũgwetirwo mũno, we wĩ mũrathime. Tige hanini kamwarĩkia mũtikwĩharĩirie na iheo, no tirico kwĩharĩirie tũkinyie ũhoro ũcio hau, mũtigĩke haraka. Nĩkĩ hĩndĩ ya kũruta mũkorwo mũkĩgucia ũguo? Thank you. iheo ciothe kĩrĩa wĩnakĩo tũrarehe haha, gũtirĩ kĩheo gĩkũneanwo kando, yote ikuje hapa.
kidogo tu. Iheo ciothe nicio njetereire haha, ona kana nĩ makanitha kana nĩ ngurubu kana nĩ Githurai 44 Njathai-inĩ Kawangware, iheo ciothe nĩciũke haha nigetha ndĩkĩrĩrie igongona wega. Kĩrĩa ũkũreheire Pastor Monica kana ũrĩa mũkũbangĩte mũrehe indo icio haha. Thank you. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndĩrenda kũheana namba ya Pastor Monica na ndiandĩkĩirwo handũ. Pastor Dan, nyandĩkĩra handũ. Ole, Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Ndukoime haha onengere Pastor Monica kĩheo na hau nyunjure. Iheo irarehwo ha. Irarehwo ha. Na wareherwo ndukoe. Umwire twara kĩgongona-inĩ nĩngagĩra kuo. Icokie ihoreru. Sawa sawa. Tondũ iratwaragwo kĩgongona-inĩ, twara kĩgongona-inĩ, ũthiĩ ũige kuo, nĩngathi kuoya kuo. Namba ya thimũ ũngĩenda kũhũthĩra aroiga tũhũthĩre ya Reverend, ĩyo ndĩmĩũĩ na mũtwe. Yakwa ndũkwenda ĩhũthĩrwo. Niĩ ndikinyagia. Ngai. No Ngai. Mwathani arogocwo. Namba ya thimũ ya our mom, Reverend Rachel, kana Bishop, Honorable Bishop RK. Ni 0721 237 982. 0721 237 982. Ũngĩikia kĩndũ namba-inĩ ĩyo arĩ kĩheo kĩa Pastor Monica, uga nĩ kĩheo kĩa Pastor Monica. Ona ũngĩhũthĩra pay bill number 41981, uge nĩ kĩheo kĩa Pastor kana wandĩke Monica, icio no igũkinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ndĩrĩ ngarari ya mbeca, na hatirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku kuma Pastor Dani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ ajiona ciringi. Ona Pastor Monica ndarĩ ajiona ciringi. Na ingĩamũtũmire bengi, athiaga magũrũ ndiamũheaga tigiti. Nathiĩ kũgĩra mbeca kana kũi. Ũguo wĩra ũyũ ũrona akĩruta ti hĩndĩ ambĩrĩria, na mũndũ nĩ akinyagĩrĩrwo hĩndĩ yake ya kũrĩhwo. Toria mũndũ ũcio ũikarĩte thĩ nĩ ũgũtarire we. Kana ũnogire. Tamurie kana ndũraigua wega. Mĩĩrĩ nĩ ĩkoragwo na maũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo iheo ciothe no wĩkĩre namba-inĩ ya Reverend Rachel 0721 237 982 kana 0720 ya Bishop reke ndĩikie ho onoko ndigũtarĩtwo 44 34 64 0722 470 544. Ona waikia pay bill namba-inĩ wandĩke Monica no igũkinya. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ngucanio ya mbeca. Bwana asifiwe sana. Na tũtikararanagia ũrĩa tũiguanĩra, nĩ tũiguanĩra. Nĩ wokĩra mũnabii wa Ngai. Wĩ mwega. Wĩ mũhoro. Anabii matigĩranagia wĩ mwega. Nĩ wĩ mũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega.
na Ngai witũ aromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Pastor Daniel, indo ici wĩkĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe ũcige na hau wabici ũkana gĩkabũ, ambararia moko manyu indo-inĩ ici. Ndatheria iheo ici na thakame theru ya Gatũrũme, na ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Kũngĩkorwo kũrĩ kĩheo kĩrongoreirio ũndũ ũngĩ, ndagarũra meciria na mĩkĩre ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa iheo ici, ndacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndacitheria na thakame ya Gatũrũme, na ndetĩkia nĩ ikũruta wĩra wa gũgũtĩithia na wĩra wa gũkũgocithia Ngai. Twaruta igongona rĩmwe rĩa thakame ya Jesu Kristo, nĩyo yatheria indo ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Nĩndaheana namba ya Reverend Lechos 0721 237 982, na ndona andũ nĩ mambĩrĩria gũtũmĩra na ndũkũige nĩ ciaku. Wanjiri kwĩra Monica gũthũkĩte mũno nĩ cia igongona. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa gĩothe ũgĩgũka hau ũmũthĩ ũmenye nĩ kĩa mũthenya ũrĩkũ. Mũndũ ũrĩa ũgayaga no mzee anakatiaga kwa mita gĩcunjĩ gĩa 10 tu nokĩo ndĩtinagĩria. Mwathani arogocwo. Haleluya. Amũkĩrai kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na toguo kwahandwo mũnabii wa Ngai kĩgongona-inĩ, ciana cianyu nĩ ciohorwo, rũciaro rwanyu nĩ ruohorwo, ciana cianyu nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũgĩũka kũrora Debora wa Mbũi, ceragĩra ciana cia andũ aya, ũkamarĩria na iroto na cioneki, ona ũkegocithia nao. Arĩa mataiguaga gĩthomo mambĩrĩria kũigua gĩthomo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Eobu nĩ andũ mena ũiru. Eobu ti andũ mena gĩkeno kĩe. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Amen. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie niĩ na kaũndũ karĩa nyuma nako karitũ nĩ gathira. Niĩ no ngorwo ndirendaga mwana ũcio aheana ũreke akĩheanwo. Ndũĩ nĩ mwaragia. Mwĩre ũrĩa ndĩrarĩtie nĩ ndoigwo. Mwana nĩ wa Ngai. Mwana nĩ wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre ndireciirĩtie ũguo, no niĩ ndikwĩricũkwo. Wĩra ũrĩa njirĩire kũrutĩra Ngai no ngũmũrutĩra. Ũtungata arĩa njirĩte nĩ ngũtungata no ngũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arohingũra njĩra cianyu, Ngai arohingũra mawĩra manyu, Ngai arohingũra biacara cianyu, Ngai arohingũra mĩciĩ yanyu na ciana cianyu kũrĩa inyitĩtwo mĩgwate. Nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndera Saitani acirekie. Ndarĩrĩria ciana cianyu ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mena ciana irwaraga na ciana ndwaru, ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ciana cianyu nĩ honie, ciĩ mĩciĩ-inĩ, ciĩ mathibitarĩ-inĩ, megũkũ kanitha-inĩ, ndoiga nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana meharĩirie gũtapa anointing ĩno ya kwamũra ciana. Oyai moko wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkaige guoko thĩ o ũguo ũrĩ ũke ũnge. No kĩmenye kũngeithia ti kũngeithia moko mathe. Niĩ ndinaga rwĩmbo rũu moko matherithie. Kawangeithia na nyinyi atĩ andũ gũgĩtũma aya meke atĩ. No nĩ ũkũrehe ingĩ George. Ĩni. Tigai gũkũnja, kũnjũrai mbeca icio o nĩ ũguo. Kũnjũra ũguo ũyũ akũnjũrĩte. Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Kana nĩ ici. Wimbo George.
rahisi. Shukuru ni Bwana ni mwema. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Oh, ametutendea mema. Shukuru ni Bwana mwema. Oh, shukuru ni Bwana ni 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 mwema. Fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, umenibeba, kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, Umenibeba. umenibeba, Umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Done me well, you have done. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda Mema, umenitenda mema, Yesu. mwana nidoka kugane wega, ndo tumanetie koraiu. Mwana nidoka kugane wega, ndo tumanetie koraiu. Rendo wito donatia, nikyo twakwera, mwana nidoka kugane wega, ndo tumanetie koraiu. Rendo wito donatia,
Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnatia wambĩrĩirie kĩhinga kĩraya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnatia wambĩrĩirie kĩhinga kĩraya. Ciĩranĩro cia Ngai Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kaikũikũrũkia haha thĩ nĩgetha Reverend one ha gũikara hau ũguo. Haleluya. Kei tũikare thĩ. Ndĩ-thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai ekũhete na ekũnjĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega kwaga kuongerera kana kũrutaruta kana tiguo andũ a Ngai. Ndĩ-thĩinĩ wa kamũraini ga gatano maũndũ ma Alawii 12 thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. No rĩrĩ agĩciara mwana wa kairĩtu rĩ agaikara arĩ mũgiro ciumia 2 o ta ũrĩa aikaraga mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri, agĩcoke aikare matukũ mangĩ 66 nĩguo athire thahu wa thakame yake athere. Githĩ kũu tũtithengire? Na hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma gũtherio makahinga ma kahĩĩ kana ma kairĩtu agagĩtwara gatũrũme. Ndehera gatũrũme gakwa. Tĩnjigire kũ na ndũkuonete? Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko moigĩte. Irene nĩ ũthire na kĩbeti. Mwĩre nĩho mbeca irĩ. Ndingĩkĩria hau. Mũndũ mũũgĩ nĩ mũ? Irene Mwangi. Nĩwe wetereirwo ũrehe kĩbeti kĩa pastor waku. Haya.
na hindi iria matuko make magutherio makahinga makahi kana makairitu agagitwara gaturume ka mwaka umwe gagatuike ihaki ria njino niguo murenda njoke ha iguru thengiu Ngai amurathime gagatuike ihaki ria njino na ndutura itari nguru kana ndirahugi ituike igongona ria mehia. Bwana asifiwe sana. Asitware muromo-ini wa hema ya gutunganwo hari muthinjiri Ngai. Ni muraigua thiria mwire tukuhuthira maandiko nake muthinjiri Ngai akirutire igongona hau mbere ya Jehova amuhoroherie nake niagatherio riuriro ria thakame yake. Ucio niguo watho wa mundu wanja uria ukuohoka ona angikorwo ni kahii kana kairitu ohokete. Yakwiro igata yakwa ndu cia hunjia magitia mbeca ni ciaragio ria uguo na yanywiro igo uguo hena raiti anengerwo ndirahugi kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Ndukanjikirie thimu-ini rehe icio wina cio bahasa-ini ni njiganu ndirenda kunyita na moko ikuire ndahutaga niguo gikuyu kiugaga kana ni wenyiteire ndahutaga. Bwana asifiwe sana. Nake muthinjiri Ngai akirutire igongona hau mbere ya Jehova amuhoroherie nake niagatherio riuriro ria thakame yake. Ucio niguo watho wa mundu wanja uria ukuohoka ona angikorwo ni kahii kana kairitu. Na riri angikorwo ndangiona gaturume ga kuruta uthikiririe ndukanage guka kanitha te tondu nduri ki ni agatwara ndirahugi igiri kana ndutura igiri itari nguru imwe twiki muranegena koracokia mwana twaheo mwana we wanyonete utuku tuheo mwana ucoke wajie Bwana asifiwe sana. No ndagituite iria uguo rio moko-ini manyi gutire na mbara ndone nyenda mukahinguka maitho nigetha mukamenya uria igongona rireka atia na mukagia na ugi. Na riri angikorwo ndangiona gaturume ga kuruta ni agatwara ndirahugi igiri kana ndutura igiri itari nguru imwe twike ihaki ria njino nayo iria ingi ituike igongona ria mehia. Nake muthinjiri Ngai akimuhoroherie nake acoke onwo ati ni mutheru. Acoke onwo ati urathurire Irene PA waku Ngai arokigocwo na murathimire wira ucio. Acoke angigakorwo atari na gaturume arute o kiria ena kio ndirahugi igiri ndutura igiri inyue mucoke mumwamukire tondu ni athe ugai ni twamwamukira ugai ni twakwamukira Pastor Monica ni watherio mukumwira uguo muruga muikarite thi ni twakwamukira Pastor Monica ni watherio thie na mbere na wira waku ukwenda moke gukuona ri to wira no wambiriria uguo riu kuma umuthi guthii na mbere matuko maria kubanga egukorwo eku tondu wira ni weka atia na nionwo ni eka atia. Bwana asifiwe sana. Nionwo ni eka atia ni atherio na nie ta muriithi ni ndamuhoroheria nake acoke onwo ati ni muthe mutikonie muciaire muone ndungata yake mutikone mutumia wina twana tuingi munyinyi muone ndungata yake na no munyinyi agenda kuongongerera no kau kangi ndukandehere gaka ni kanjigana Ngai akurathi kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Mutiuge ameni. Mwireni karibu Job
ingĩrai ũtungata-inĩ mũtungate hamwe na Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ muohorwo, nĩ mwatherio, nĩ mwamũkĩrwo kĩgongona-inĩ. Ũyũ na nĩ anyitanĩirie ta mũthĩnjĩri. Wambia kũhorera o rĩu. Ngai akũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngũtũra noro wa manyamũkĩte maeni. Matige mwathani wao matungatĩre maeni. Ndĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Ndĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Ambai mũtige. Bwana asifiwe sana. Onyita mũndũ ũcio mũriganĩtie kĩ? Mũtwarane gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Nga. Haleluya. Na rwariga ũkainia ciande no kangung'ua no koiga Jesũ nĩ mwatha. Ngũtũra nara wa manyamũkĩte maeni. Matige mwathani wao matungatĩre maeni. Nĩ mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Ndĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na ningĩ kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Ndĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Ndikwenda ũrimũ. Ũranyita mũndũ guoko mũgacoka mũgaikara o hau. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Mũtiganei na andũ arĩa nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũgũtiga ũgũta. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩ womĩrĩirie ng'aragu. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Atĩ na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Na ina andũ arĩa marĩtwo marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Nĩ mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume. Ũcio nĩ nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega.
mwirugenda-ini ukai tutwarane marugeirwo nĩ Saitani makanyua na makario Rĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ akĩhota ũgĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩwe ũmĩrĩirie ng'aragu na ningĩ no ũmĩrĩirie gũcira na nene yathi na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo hĩndĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume rĩu nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Rĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri hĩndĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane ina ndwarĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo Rĩu tũkũhe Pastor Monica agĩcoka wĩra nĩgetha akĩarie ndagĩka ĩmwe na mwĩre kana nĩ aiganĩra kana nĩ acoka wĩra kana nĩ atĩa. Karibu sana Pastor Monica, ucoke wĩte Reverend Rachel. Niĩ nĩ ndarĩkia ndĩmwĩraga ingĩkĩria hau ngũmũhe ndeto cia na itiramũteithia thaa ici. Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.
magongona maria andu marutaga makienda kuharagania wira waku. Ndunainagio ni maundu maria andu mekaga makienda kuhaka ritwa riaku ndoro. Nduinainagio ni maundu maria andu mekaga makienda kuharagania wira waku. Tondu twikanagiria nduma-ini kuu matareciria ndungitwikaniria, kuu nikuo twikanagiria. Kuria mareciria ndungikinya, kuu nikuo wingiraga na ukaharagania, ukang'aũrania mibango yao yothe, ukaharagania thungundo ciao ciothe, ugatũranĩria ũrĩa mũndũ mũthingu, ukamũrehera ũtorania, makomũrutĩire kĩgongona rĩa gĩkuũ, ukamũrehera igongona rĩa gũtũra muoyo, makomũreheire igongona rĩa kũmũharagania, ugakorwo wa kwambararia mũndũ waku. Nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia ũhotani ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, rwĩmbo rũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, rwĩmbo rũrĩa wĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Ndinacoka kĩgongona-inĩ ngĩrĩraga, ndacoka kĩgongona-inĩ ngiugaga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, ririkana andũ aya arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa online Facebook na YouTube, arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana ndungata ici cia athuri na cia atumia, ririkana ndungata ici cia anake na cia airĩtu, ririkana ndungata ici cia ciana. Ndameteria rwĩmbo rwerũ, ndameteria rwĩmbo rwerũ, ndameteria rwĩmbo rwerũ, ndameteria rwĩmbo rwerũ. Amũkĩrai rwĩmbo rwerũ, amũkĩrai rwĩmbo rwerũ, amũkĩrai rwĩmbo rwerũ, amũkĩrai rwĩmbo rwerũ, amũkĩrai rwĩmbo rwerũ. Rwĩmbo rũrĩa andũ ũramenyerete kũina nĩ rwathira, rwĩmbo rwa mĩrimũ, mathĩna, mathiĩre nĩ rweherio. Wanengererio ũhotani kanua-inĩ gaku, wanengererio ũtoranio moko-inĩ maku. Thiĩ ũkĩinaga rwĩmbo rwerũ, oya kahembe na gatarama, wĩharĩrie kũgoca mũthamaki, tondũ nĩakũnengereria rwĩmbo rwerũ. Nĩatwekanĩria nduma-inĩ, nĩatwekanĩria rwaro-inĩ rwa ihiga, nĩatwekanĩria thĩinĩ wa maĩ-inĩ, akũrehera rwĩmbo rwerũ. Rwamũkĩre, rwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwerũ. Twĩ mweri-inĩ wa ĩnana, ĩkoragwo the new beginning. Ũroherio ciĩrekanĩro ciaku, ũreroherio maũndũ maku, ũreroherio wĩra-inĩ waku, ũreroherio thĩinĩ wa ũrutanĩre waku. Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia. Rita rĩakwa rĩa mũico gũkinyaga kĩgongona-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarutĩirwo igongona nĩ ndungata yakwa Bishop John Gĩthirĩ, akĩrũa mbara cia kũmũteithĩtie, akĩndutĩra igongona rĩa kũndigithũkania na gĩkuũ kĩrĩa kĩahandĩtwo na ngarekererio niĩ na mwana. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũhotani waku, atĩ ndacoka ũmũthĩ kĩgongona-inĩ na wetĩkĩra moko make manyamũkĩre. Wamuonia Ngai wĩ thĩinĩ wake na wĩ hamwe nake,
ni undu wa kuruta igongona kithina thayo na ni anyamukira ringi ndananyamukira ndi kiimba ndananyamukira ndi mundu muthiru ndananyamukira ndi mundu witukanĩtie anyamukira ndi ta ndungata yaku ndagutia na nindakombararia muhe matuko maingĩ rũa na thũ ciake arĩa marũaga nake Ngai reke matuĩke thũ ciaku arĩa mabanga kũmũharagania na kũmũnina magongona marĩa arutagĩrwo ũtukũ na mũthenya ona nawe tuĩkanĩria kuo mũthamaki mwamũranie na magongona mothe matagĩrĩire mwamũranie na magongona marĩa mothe arutĩirwo mũtigithũkanie na rũrĩra ruothe rũrĩa rũngĩmuma thutha ndamwĩtĩria thakame ya Jesu Kristo no tũngata mũingĩ makĩria thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ndungata yaku Bishop Rachel ndairirio ngoro nene akoretwo akĩndungata ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩeri 3 akoretwo akĩndungata ũtukũ na mũthenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndarĩ anoga kũnguĩra kĩondo agĩũka gwakwa ndarĩ anoga akĩhũrĩra thimũ akĩndũmĩra kĩrĩkana kĩrĩa ndĩrabatara ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ũrĩa atairirio na kana kĩnogio nĩ Ngai ndũkananogio nĩ ndũkanairio ngoro nĩ thiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwandandũra mĩhaka thũ ciake reke cituĩke thũ ciaku mũthamaki mwene hinya wothe onake ndamũtigithũkania na rũrĩra rũngĩmuma thutha ndamũtigithũkania na magongona mangĩmuma thutha ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia ndingĩriganĩrwo nĩ atumia a my brothers arĩa marandungataga thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩu ona ũndaria kĩrathimo igũrũ rĩao matirĩ maigio ngoro nene makĩndugira makĩhangĩra makĩhũrĩra nguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa othe maingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba yakwa makandungata na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ndaria kĩrathimo arĩa maroire ihinda rĩao marahũrĩra thimũ arĩa maroire ihinda rĩao marahoera onokorwo matinahũrĩra thimũ marahoeire mekwao mĩciĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ũtungata ũcio maratungatire marĩhe mũthamaki mwene hinya wothe nĩndagũtie na nĩndakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thengio nĩ ũndũ wa kũnjokia kĩgongona-inĩ nĩndagũtie na nĩndakwambararia ndakwĩrire wanjokia thayũ ngumo no gũcina riri nĩngagũcokeria na nĩkĩo ndaingĩra na njĩra ya gũgũthiũrũrũkĩria gĩtambaya ngĩkwĩraga atĩ niĩ nĩnjũĩ we wĩ Ngai no gũtũrũrio Ngai nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia thank you mũndũ wa aciari akwa thank you nĩ ũndũ wa my sisters na my brother arĩa marũgamĩte naniĩ ndaria kĩrathimo arĩa maratungataga kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa itararĩho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe arĩa mararutire wĩra wa gũtheria arĩa mararutire wĩra wa gwĩka maũndũ merĩ matatũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia tondũ nĩ wahũndũra kĩgongona-inĩ ndahoya kwĩnyihia o ta ũrĩa tu wahũthĩraga Samson wamũhũthĩra na njĩra ĩmwe amigaga thĩ ageterera wĩira ũngĩ mwerũ ndeithia kũiga wĩira ũyũ thĩ nĩguo njeterere wĩira ũngĩ mwerũ ũhande moko-inĩ makwa ndũgetĩkĩre spirit ya pride nĩ overtake ndũgetĩkĩre spirit ya pride njoe ndũgetĩkĩre spirit ya pride twarane naniĩ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩ mũndũ ũrĩa enyihagia we nĩ ũmwambararagia na kĩũrĩa wĩtũgĩragia nĩ ũmũcokagia na thĩ ndahoya gũtũra ndĩnyihagia nĩguo nyambarario nĩwe ndahoya ndũre ndĩnyihĩtie nĩguo ndungatĩre athuri aya ndungatĩre atumia aya ndungatĩre anake na airĩtu na ciana tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndagũtĩĩa ona nĩndakwambararia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge amen and amen. Amen. Bwana tukuzwe no tuikare thĩ hanini ngagũca Ngai na ngambararia Ngai na ngakena kũmuona mwĩ thayũ na mũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Bwana tukuzwe. Hallelujah. We wĩ mũkeno nĩwaigua wĩ mũrathime waigua wĩ mũririkane
Nindakena kumuona. Nimewamiss. Hata nyinyi mumenimiss. Alafu niwaulize, when I was away, what happened? Bwana tukuzwe. When I was away, what happened? A lot. Mbio mbio na mamu. Amewakimbisha. Mumesikia mzuri. Bwana tukuzwe. Nindirakenire. Tado ritaria mwisho kana utungata uria ndatungagitire kiumia kia mwisho ndatigire ndamwira atia. Tugira thiini wasa utungata na mutia taukiro kana mutia menyire ngimutigira utungata-ini ni mutungatite umenye hena marihi ukuriho ihinda-ini ria mieri igana iyo itatu watungata. Bwana tukuzwe. Nigutu welcome wa mama. Niguririkanaga muthenya umuthi rucini heana ndeto ici tondu mami itu ekuo thia ngiumburaga kahora na ta Pastor Dana rauga ticie kio muthi niguhutia no ti muno. Bwana tukuzwe. Niguririkanaga turi anini niguo ngwire kirio handaga ni ukage turi anini ni twareithagia na kuria kaburi-ini ndimuheaga story na kuria kaburi-ini koguo tukirithie kuu na Jimmy na Ruben na Kush. Pastor wa mami witu Pastor Peter Kihara ni ndungata Ngai uria uturerete utungata-ini wa Kenya Assembly of God. Turari anini na mami ici cithirire ha. Bwana tukuzwe. Hari aikarite kana hari akite ni hari hakuhi na aria twakomborete mugunda ha muthe uria kwa nyina gabura mwena uyu haria makomborete mami makomborete mugunda hau mena baba Kush na ke Pastor Kihara ni akite hau ni akinyire hinda mutumia ucio akiheo mwana na agicoka muci kwari na mathina ulikuwa ni wakati wa shida andirona ni gicagi-ini nako na gicagi-ini mutungatiri ndaroragwo muno ta guku. Bwana tukuzwe. 44 Ngai wa moyo murathime na ari othe ngina njatha-ini. Bwana tukuzwe. Kwi aria turaranagiria nao Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Ni murona ni ndite njahi ndirona mami itu nirona ni ndite nja mungihe ingi no kuria koguo mutumia ucio ni akinyire handu tukireithia tukaigua ngaigua kana ni karirire muno tondu ni mahiga-ini iguru ngaigua kana ni karirire muno tondu first born wake ni Rikanani Wambui na turi arata muno ngina muthenya wa umuthi turi arika ngathi ngoria Wambu nini ni mtoto amedhia kwa sababu mamu hana maziwa kwa sababu hana kitu ya kuku na kware mweri we 8 uguo boco ni ciikite ke ciari sawa ngiurio ni mutumia wa pastor ni mugunda na ni wa mami ici ni boco he undu ungi ngituma kuo ngimunyamba ngitunomia ni njua ngiruta tondu andu magura mugunda-ini ucio ni makunjuria tondu ni wi koguo tikuia ndaia ni mutumia wene ndateitha ngamunya boco ngaingĩria kwa pastor tugatharukia ihenya na Wambui tukaruga muthenya uyu ungi ngeterera mami ngetua ngera Jimmy na Ruben marore mami akanoga akauma agathie ngatahia cumbi ihenya na maguta na kamucere oko mutumia wapa muthenya umwe ninge ndakiire nguku gicogo kiria wethaga mami ngina umuthi uyu kiareirwo ni mutumia wa Pastor Kihara. Bwana tukuzwe. Na ni twagiraga ngina mai tukamutahira mai tugateithia Wambui tondu nona ni rika riakwa na hindi ndi munini ni kuga mutumia ucio ndari mundu wa kumuro tukahura nguho tugika maundu maria mangi ni ndaroria ni nguririkanaga rucini ruru umuthi mutumia ucio ni twamutungatire uguo tukihithaga na rita ria mwisho niguo nderithire ngira mami
Unajua pastor, bibi pastor Kera akona shida sana. Tadu tia tumia ria akwiyaria. Ni tumira mehitha na mathina ma. Akijuria niki akijira Monica we mucene. Ajeririo we niwe woyaga kiningo iguru ukamenya kuria kwena. Bwana tukuzwe. Na ne mahindire mami athiri akiona kwina thi. Mami akioya murigo kuma hindi hiyo wa mutumi ucio wa pastor. Bwana tukuzwe. Koguo guthokaga na thutha ngona kiria ndahanda muthenya wa muthi kuhetukira utungata-ini ni kiria ndahandi kiria ndagetha ni kiria ndaha onoko ndahandire ngukuya no Ngai nioetie ari ya kuiya muno. Bwana tukuzwe. Bwana ainuriwe. Kukiria wahanda ndu ukagethera ko na ndu ukagetha kana ukagetha uhana atia. Ngika macio ndie amenyaga he muthenya ngakorwo kigongona-ini ona ni ngeterera gwika ki kutungatwo. Bwana tukuzwe. Ngakena muno he mutumi urangenirie muno akopi Mama Abi. Mama Abi kuja. Bwana tukuzwe. Kuja tu na mtoto. Mutumia uyu ajitaga anti tondu ni mutumia wa Kush. Ndamwirire atiriri nini ni ndatungatire muthuri waku aciarwo. Gicoka ngimuhiuhiria ngimutungata tikumuhiuhiria ngimutungata muthuri waku aingira thingira. Nawe ndirenda kuona utungata uri ukuha. Mutumia uyu ndari aira ngoro kuroka gwakwa o rucini. Ndari anoga kuhurira nguo kuja tu hivi. Ndire ndahutia ona gakuo gutanduka. Mwana ahetukia either ni pupu ndairaga ngoro kuhurira. Kuja ndira kukurathima. Ulikuwa unakuja unanipata roho yangu masaa ingine imeinama. Unaniuliza ni nini pastor? Unacheka. Unaniambia pastor wacha stress. Mambo itakuwa poa. Acha nikubariki. Ngai ni ndagutia na ni ndakwambararia. Thengio ni undu wa Caroline mu Mama Abi ni ndagutia. Mutumia uyu wamuhandire ekirathimo thini wa muturire wakwa. Ihinda-ini riu ria mieri 3 anokaga kora ngoro yakwa inamite. Anokaga kora itekete undu. Ndire ndamuhe ona igana ria tigiti. Mutumia ni akoretwo akiandira gutungata. Anauma gwakwa utuko. Imwe kamuria kana ni agukinya. Akajira ni agukinya. Ni ndamurathima. Ndahingurithia kothi yake ya catering. Ndarathima moko maya. Ndarathima moko maya. Keki ciothe iria uriruraga ndagwitiria favor. Ndagwitiria gwitikirika. Njira ciaku iria ciothe cihingikite cirohinguka. Uria utari waigua waira ngoro ni kuhurira ndebora nguo. Uria ndebora mukiro kigongona-ini nawe matuta maya marogokinyira na njiaro ciaku. Muthamaki munene wothe ririkana mutumia uyu. Muririkanire mucii wake. Muririkanire wira wake. Muririkanire utungata uria ndungata. Ndagutia ndakwambararia. Ndagutia muno makiria. Mwike maundu mega. Muririkane. Ona ye rekia tuikinie oria Debora arirukia Fedora ya mucii na ruciaro rwa mami witu. Reke mwiritu uyu arirukie Fedora ya kwao.
hingukiire ngoro maundu maingi maria marete kwa mucie ngai kigongona kiria kiraria kwa kiharaganie kigongona kiria kiraria ruciaro rwao kiharaganie kigongona kiria kienda kuhukia mucie wao kiharaganie ririkana ngina sister ciake ririkana ngina mamu wao mutigithukanie na kigongona giothe kiuru matigithukanie na magongona mothe matagirire ni undu wa utungata uyu wa mieri 3 ririkana mutumia uyu mwike maundu mega ni ndagutia na ni ndakwambararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen. Ubarikiwe. Bwana atukuzwe. Ndigukiria hau ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ndu utungata wa umuthi ngacokia ngatho bishop ni undu wa utungata ucio ngacokia ngatho ma ni undu wa utungata ucio ngatia Ngai na ngambararia Ngai ni undu wa mawiko make. Bwana tukuzwe. Na Ngai ni anjikite wega onawe agwike we ndiraigua kuma ni kumwenda. Bwana tukuzwe. Ni ndi number 8 witu iguo ndaririkana thaa ici ndi number 8 witu baby number na niguo vitu baby number 8 na baby number 8 ni kuga new beginning. Koguo the new beginning ndahanda kashushu ke new beginning. Koguo mami tuli yavati kundora we. Bwana tukuzwe. No menya maundu mange mundu ekaga wiguaga ni utindikitwo no ukarigo niki ugekora heha niguo hande kigongona Debora kigongona-ini hutie tuogani tukiruga mwaka kana tukirugia mwaka mamuko no ririkane ndari muritu no ndu amenyaga ni ndatakirwo kwi thaa 9 na ngiuga ningikaya mugongoni wa andu okono muririkana hindi ya mamu anjirire nduga mengi mwira mugongoni weka ki ni warega na ngidaturino ni mugongo muno ukindura Saturday kukiruka Sunday Monday Tuesday giroka githi thibitari na ngirwo mwana ndaikarite wega na kwina possibility mwana ucio arutwo. Bwana atukuzwe. Ngiuria ndagitari wauga ati akijira akijira ungitindika nake mweri ungi umwe niwe ugukua koguo tuthare mwana atuguthare we tuike ki mwana athie akijiria ni wihariirie akijira ndukamake onoko ni besho tari ndedone mibango ya shaitani akijira ndukamake onoko ni besho tari guku ni hewe ciama citeithagia atumia aria mehatikaini ta inyui no go connect nao maguteithie niguo tuthote kuruta mwana uyu wiki wida tondu ndaikarite wega ngimura before ni connect reke njoke ni ngoka rucio akijira na wiharirie ugiuka rucio uke wibange ngimwira ni sawa ndauma thibitari ndokire njukite kigongona-ini ha ndokire ngikora George na ndia mariirie ndokire ngikira kigongona-ini ngiririra Ngai muno ngimwira atirikane ngimwira ririkane mwana uyu wakwa enda ndiamenyaga nguite kana gakairitu ngiambia kwathiriria utungata uri koragwo thiini wa mami witu thiini wa mwana ucio ocugo ciothiria bishop Ashok auga nicio ndaigire na ndire ndacia rugano ruru na bishop kana reverend ciugo ciothiria reverend bishop auga nicio nderire Ngai kimura kuria itakota gutungata mwana uyu ni aguthie gutungata kuria ni njohetwo ndigakinye mwana uyu ni akuohoro ni agukinya ngiambia kuneana mwana kigongona na ngiririra Ngai muno mbeca iria ndari nacio ndathia kuriha nyumba
ngiruta cigongona na ngiinuka mucii umuthi undevoreha. Karibu mama. Wow. Ninjũĩ atĩ ndũkĩrũgame na igũrũ no gũtũũra ndũinainagio nĩ maũndũ ganokagwo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeithia. Ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ ganokaguo yohĩrohĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeithia ũtheri. Amen. Twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku tũkĩra harĩ rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyanĩra. Nĩ ndakũhe ũgooci, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia. Nĩ ngwenda ũtũmũre kanua gaku ũrũgamĩte na igũrũ warĩrie Ngai ciugo ici. Ũririkane nĩ harĩ mũraika warekereirio kĩgongona-inĩ kũrĩa Shilo rĩrĩa Samueli ahandirwo kĩgongona-inĩ. Ĩra Ngai akũririkane na nyũmba yaku. Ĩra Ngai onawe ciana ciakwa ndacihanda ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro yakwa, mũthuri waku, mũtumia waku, arĩa mũciaranĩirwo, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ndakũrekereria, nĩ ndehotha nĩ tondũ wĩ Ngai. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Mwambie umemtolea yote, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Rudia tena kama umeinua mkono yako kumwambia yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote
nĩguo toiga nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndetĩkania na aciari arĩa marĩ gũkũ na arĩa marĩ online na arĩa marĩ TV-inĩ mena ciana ciao ciohetwo njohi-inĩ, mohetwo ndawa-inĩ cia kũrebia, mohetwo nĩ ũmaraya, nĩ waganu, nginya athuri na atumia othe twamahotha kĩgongona-inĩ. Ndamaũra mĩrigo ĩno mĩritũ makutitikĩte ya family ciao, ndamĩhotha kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ mũtumia ũnogete nĩ kĩhiko gĩake, mũrigo ũcio nĩ twakũnengera. Kũrĩ mũthuri ũnogetio nĩ kĩhiko gĩake, mũrigo ũcio nĩ twakũnengera. Kũrĩ mũtumia mũthuri wĩ gũkũ anogetio nĩ ciana ciake, mũrigo ũcio nĩ twakũnengera. Twakũnengera mothe, twakũnengera mothe, tondũ nĩ ũhotaga, nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Mothe nĩwe twanengera. Arĩa matarĩ mawĩra twakũnengera mũrigo ũcio. Arĩa mena mĩrimũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, hinya wa kiugo gĩaku nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩao, na ũhonio umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno. Ambararia moko maku na igũrũ tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ. Ũndũ ũcio mũritũ ũgwete wĩre Ngai, yote nimekupatia, yote yangu ambayo yamenilemea, nahisi kana kwamba mzigo huu ni mzito kwangu, siwezi piga hatua, siwezi tembea, siwezi fanya lolote, yote nakupa. Nimeubeba kwa muda, lakini naiachilia kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Inua mikono yako, ishara ya kujiachilia. Sema nyuma yangu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Hawa watoto ambao wamekulemea, sema yote kwa Yesu, wote kwa Yesu, wote wangu nampa Yesu, wote kwa Yesu. Kazi ambayo imekulemea mpe Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Amen. Mothe niwe twarekereria Ngai na niwe twanekera. Ndukareke andũ aya mahũndũke mũcime na mĩrigo mĩritũ. Ndamaũra mĩrigo ĩyo mĩritũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco, rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Wega-inĩ waku no wa mũrugu Ngai Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Geithia mũrato cio mũriganĩtie nake mũhoere ndagĩka ĩmwe,
mũrathimithie mũrigo ũcio mũritũ wĩ thĩinĩ wake. Ĩra Ngai nĩ ndakũnengera mũrigo ũcio mũritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yote kwa Yesu, yote nampa Yesu, yote kwa Yesu. Wow. Igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ona ndamakaga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Cokera rĩngĩ mwĩre wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩ mothe ndamakaga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Tugacokia ngatho, Ngai tũikare thĩ hanini. Tugacokia ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo na mũrathimĩro ũcio ũngĩ arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na andũ a online nĩ ngatho mũno makĩria, na nĩ ngatho nĩ Pastor Monica nĩ kũnjĩhokera ona kũnjĩhoka ũndũ ũcio mbeca ciĩkĩrwo thimũ-inĩ yakwa. Koguo Ngai agĩkũrathimio nawe Bishop na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩ ndakorwo ngĩamũkĩra tũkũrutaga igongona rĩa kũrathima Pastor Monica na andũ mekũhũthagĩra namba yakwa, andũ a online arĩa marĩ nja wa bũrũri. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona arĩa othe maranjĩra gift ya Pastor Monica, koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake na wĩhokeku wake, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na mwĩke wega. Ugai marathimwo nĩ Ngai, uga ona niĩ Ngai ũndathime na ũnjĩke wega. Ndi wanyitanĩra na imwe nĩwe tũkũrathimaga na mekũhũthagĩra namba yakwa ya 0721237982. Na Pastor Monica ndikwenda kwaga kwĩhokeka haha, nĩ ndũmĩirwo ciringi 143 na 378. Icio ingĩ ciĩtagwo kĩĩ, na icio ingĩ itoira ingĩ ciĩta 53 icio ingĩ. Koguo nĩ cents nĩcio icio. Koguo Ngai amũrathime. Ndakinya igongona rĩanyu na nĩ ngũbwandĩra Pastor Monica. Koguo inyuothe nginya we Margaret Musundi ndona nĩ wanjĩra ni gift ya Pastor Monica, yote nitafikisha na Mungu awabariki sana na wainue. Irene Mushiri nĩ ndona nĩ wanjĩra ni Irene Mushiri za Pastor Monica, nitamwambia na nimpatia. Haya, ona mũndũ gwĩtwo Kezia Hogi onawe nĩ ngũkinyia. Arĩa othe mekũnyandĩkagĩra 0710 wanjĩra kĩheo gĩa Pastor Monica mam, thank you, nĩ ndagĩkinyia. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ruthi Rongo onawe nĩ wanjĩra nĩ Pastor Monica, Ngai akũrathime
na gwike maundu mega ni to ni mwihokeku koguo ari othe makorwo magituma Ngai witu amurwirire amuhithe nginya aria marija wa bururi wa Kenya. Ngai amurathime Kezia Ragui, Ngai akurathime Milka Getau, Ngai akurathime Hiram Gathondu. Inyuothe ni nyitite koguo na muona itari ndiramwira received mumenye ni nyamukirite na ngoiga Ngai amurathime na mwike maundu mega. Phyllis Maluta onawe no ndanyita ndumiriri yaku, Ngai akurathime na gwike maundu mega. 0710 mwisho ni 694 ajira ni gift ya Pastor Monica. Asante na nitaifikisha yote na Mungu awabariki. Ile tiguo tumere onawe Ngai akurathime na gwike maundu mega ni to ni mwihokeku ndingihota guthoma othe no Ngai witu aromwika maundu mega na iringi ciothe ciguka ni ngukwira na Sunday cia Sunday ni twarehe George ile tiguo iria makorirwo magitwikirira ni matwikirire kanitha wa online ciari 33 ni twagunengera na cia kanitha ni twakunengera ni twaikira bahasha yo hau nigetha andu online Theophilus online members, Theophilus television members mutikone ikaya andu amatehokekaga ni twihokekaga. Ngai wa moya murwirire na muhithe na mwike maundu mega. No ngenda kwarania na Pastor Monica, namba yake ni 0716 nigetha hindu ingi mutikana huthire yakwa 0716 688 etagwo Monica Nyambura Kuria 0716 688 042 0716 688 koguo Ngai witu amwike wega. Kai turugame na iguru nigetha turehe sadaka citu nigetha ni njui Bishop ni atigite igongona rimwe. He undu kwenda kunjira Bishop ai ni njui Bishop ni atigite igongona rimwe tuheo rwimbo hau George nigetha tukorwo tukirehe sadaka citu na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. No turehe igongona, no turute sadaka citu, tithe yaku, offering yaku, ithanduku ni riri ngine riri, koguo no turehe. Andu amwe no marehe riri, andu amwe no marehe ruru. Amen. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Yoyo wake roho ndimwendete, yoyo wake roho ndimwendete, yoyo wake roho ndimwendete,
atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Anakupenda, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Familia yako, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Haleluya. Nituthiĩte wega rĩu niĩ ndorete kũrĩkĩrĩria biũ ndĩinũkĩre nĩ kũruge twĩ nawe gũkũ igũkĩririkanĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri no kĩ? No mũthuri kana tiguo? Ndehera kamwana witũ athire kũ? Ndehera mĩcibi ĩyo. Ndebora moke na mamu wao nĩgetha ndĩkĩrĩrie. He kĩndũ itahandĩte ofa kũrĩ Ndebora na no nginya ndĩkĩrĩkĩrĩrie. Ndehera mũcibi ũcio wa purple, white, red. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa mũiguaga mane nĩ matwarirwo nĩ arĩithi mũharatĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩtathiraga mũnungo, nĩ kĩndũ gĩtathiraga mũtararĩko mwega. Andũ aingĩ makoragwo makĩbario nguo, magakorwo makĩbario mbeca, no kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩbario ũtungata. Ũkahahana mũkena kana kau gakwa, mũkena cũcũ wako. Rĩu rĩtagwo cũcũ mamu, nĩ cũcũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai mbere yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũtheri waku nĩ ũtwarĩire. Hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ tuonete Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Kĩrĩa tuohorete nĩ wohorete, kĩrĩa tũtheretie nĩ ũtheretie, kĩrĩa twamũrĩte nĩ wamũrĩte, kĩrĩa nyamũrĩte nĩ wamũrĩte Ngai, kĩrĩa theretie nĩ ũtheretie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mĩcibi ĩno nĩwe ĩtaũragwo nĩ kĩrĩkanĩro ta kĩndũ gĩtagwo ebodi. Na ĩkoragwo ĩ ya mbara, ndĩkoragwo ĩ ya thayũ. Mũcibi kara ya papu ĩrũgamagĩrĩra mathaithana. Na nĩmo ndĩrenda kũhanda igũrũ rĩa mwene mo. Tondũ Ndebora nĩ mũhoi Ngai, Ndebora nĩ mũthaithani, Ndebora nĩ mwĩtĩkia. Icoco kĩgongona kainũkire angĩrĩ thutha wa mwana wake. Ndirathimaga ndĩtigĩirie ũndũ,
tondu nĩ njũĩ wĩra ũyũ ngĩendaga na itekwenda, no ndĩkinyie mĩaka igana rĩa 20 ndĩthiĩre, na andũ aya no marĩtigwo na matungate na nĩ makoiga ule babu huyo babu alikuwa mzuri. Matikoiga ũrĩa moyo ni koigaga ni moto wa kuotewa mbali. Bwana asifiwe sana. Aya matiriugaga atia ni moto wa kuotewa mbali. Ũyũ nĩ mwaki wa guoterwo hakuhĩ, tondũ nĩ mwaki wa kĩrathimo. Rũgama thutha wa Monica cũcũ witũ, na Ngai akũrathime mamu, tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra mũno na Ngai witũ agwĩke wega. Mũcibi ũyũ nĩ wa mathaithana, na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhokera Debora kĩgongona-inĩ, no mathaithana Ngai nĩ aiguaga, Ngai nĩ athikagĩrĩria, na Ngai nĩ acokagia mathaithana ma mũndũ. Mũtiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Mũcibi ũyũ nĩ mwerũ ti mũhũthĩre, na ngĩmĩgũra tondũ ndamĩgũrĩte mĩingĩ mĩaka ta 7 mĩthiru, kana tiguo, ndoigĩte nĩ ya kwamũra ciana, no ndirĩ mwana ona ũmwe ndareherwo kĩgongona-inĩ akaheanwo kĩgongona-inĩ. Ũyũ nĩwe wa mbere. Ũguo nĩrĩo irigithathi rĩakwa kwamũkĩra mũcibi wa mathaithana, na wathiĩ harĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa, ndenda kũigĩrĩra hau, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũcibi ũyũ nĩ wa thayũ. Rĩrĩa mũciĩ guokwo gũtarĩ thayũ, hinya wa Ngai nĩ wonekanaga, thayũ wa Ngai nĩ wonekanaga. Rĩrĩa kwĩ mbara nĩ gũciragwo na mbara ĩgathira. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ mĩhotoro, na ndigũcoka ndĩmĩkue thiĩ nayo, nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndaria thayũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mwana ũyũ, ona angĩgateng'erio athaithana Ngai nĩ akamũigua. Gĩtanda-inĩ kĩrĩa rĩkoragwo agĩkoma kuma rĩu nginya ũkũrũ-inĩ wake, ndakanage thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara nĩ ĩritũhaga. Mwathani arogocwo. Mũcibi ũyũ nĩ mũtune. Debora angĩkambararia moko make na igũrũ kwĩ mbara bũrũri-inĩ, Ngai witũ akaririkana kũgurara kwa Mũriũ. Ngai witũ akaririkana igongona rĩrĩ mwana na mũnyinyi. Angĩkahoera bũrũri, Ngai akaigua mathaithana make. Angĩkarathima kanitha, kwĩ ngũĩ, kanitha ũkanyitana na ũgacokanĩrĩra. Kũngĩkagĩa njatũkano, ambararia moko make na igũrũ, Ngai akaririkana thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Mũriũ. Mũcibi ũyũ wehotorirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na akĩwĩhotora ena ruo rũnene mũno, na oimĩrĩire mũgũnda-inĩ wa mũndũ wetagwo Arauna Mũjebusi. Na harĩa akorire Arauna Mũjebusi arũgamĩte, Arauna Mũjebusi nĩ kũharĩrĩria haragĩrĩria mũgũnda wake wa mĩthabibũ ona kana wa ngano. Ainamĩrĩire akĩharĩrĩria mũgũnda wake, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩinamũka agĩkora Daudi arũngiĩ. Tondũ Daudi nĩ gũteng'era ateng'erete, nĩ kũrorĩte, nĩ ruo bũrũri wagereire thĩinĩ wa ruo, akĩmenya no athire kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Nake Arauna Mũjebusi hau arũgamĩte, araika Ngai nĩ marekereirio na makamũcerera. No rĩrĩa ainamũkire oririe Daudi ciugo ici, nĩ atĩa mwathi wakwa, ũngĩgĩũka kũrĩ niĩ atĩa ũtamenyithĩtie na ũtanjĩrĩte? Daudi agĩkĩmũhe rũgano. Hĩndĩ ĩyo arũme nĩ makuĩte 70,000, arũme a gũcomora hiũ njora na kũrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ. Ũguo nĩ ũru warĩ kuo. Arauna Mũjebusi akĩĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũrwetĩkĩrwo nĩ Ngai waku,
urwo iguo nĩ Ngai waku, urwo thikĩrĩrio nĩ Ngai ũrĩa wendete. Ona niĩ nĩ ndeikia igongona-inĩ rĩu, akiuga nĩ ngũkũhe mĩtĩ ya gũcokerithia macoki, nĩ ngũkũhe ndegwa ciothe cia kũruta magongona, na nĩ ngũkũhe kĩndũ o gĩothe ũbatarĩte. Daudi akĩona igongona rĩake rĩtingĩtĩkĩrĩka na rĩtingĩkinyĩrĩra Ngai wega atarĩrĩhĩire thogora. Akiuga nĩ wega, no mĩtĩ ĩno yaku nĩ ngũmĩrĩhĩra thogora o ta ũrĩa ũigana. Ndegwa ici ciaku cia gũcokerithia macoki nĩ ngũcirĩhĩra thogora o ta ũrĩa ũigana, tondũ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo, nĩgetha igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke. Magongona mothe Debora arĩrutaga ambararia moko make na igũrũ, Ngai nĩ arĩmũiguaga na nĩ marĩtĩkĩrĩkaga. Angĩkambararia moko nĩ tondũ wa ng'aragu bũrũri-inĩ, Ngai agathengia ng'aragu. Angĩkambararia moko nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, thĩna ũcio ũgathira. Kũngĩkagĩa kĩng'ũki kana mĩrimũ, kũngĩkagĩa mbara cia mĩthemba yothe, mbara icio igathira. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa ndakwĩhokera Debora. Ũguo wĩmũgitĩre nĩ igũrũ, wĩmũmenyerere nĩ igũrũ, na wĩmũririkane nĩ Ngai. Nĩ ndegaya, no ti gũthiĩ ndathiĩ gũkua, nĩ wĩra ndĩrenda kwambĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũciara. Mwathani arogocwo. Na ndiĩthiĩ itarathimĩte kana kau gaku. Utige ameni. Bwana asifiwe sana. Kamwamaka. Mwathani arogocwo. Arĩithi nĩo marĩ aira wa atĩ Jesu Kristo aciarĩrwo mũharatĩ. No gũciarĩrwo mũharatĩ kwa Jesu Kristo gũtiagiririe athe Pilato, gũtiagiririe athikĩrĩrio nĩ Herode, gũtiagiririe athikĩrĩrio nĩ Pilato na thamaki arĩa angĩ na mũthamaki Nero na Kaisari. Na Kaisari arĩ mwe mũthamaki warĩa mendete igoti mũno, nĩ ahatĩrĩirie bũrũri ũcio na igoti mũno. Na nĩkĩ andũ manegena makoria Jesu Kristo nĩ tũbatiĩ kũrutĩra Kaisari igoti kanaca, ndagĩtũhatĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio thiaga ũgĩcokagĩra na nĩ ũkinyĩrĩire thĩ yothe to bũrũri wa Kenya. Jesu agĩtia mũhiano wa ciringi, akĩũria mũhiano ũyũ nĩ waũ. Andũ othe magĩcokia makiuga nĩ wa Kaisari. Akiuga Kaisari nĩ anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai arutagĩrwo kĩrĩa gĩ gĩa. Ũguo Jesu arĩ gatagatĩ-inĩ ka athamaki acio ana, na nĩ atuĩkanĩrie thĩinĩ wao mũndũ ũciarĩirwo mũhara, mũndũ ũira wake wonirwo nĩ arĩithia mbũri, andũ a kĩrathi gĩa thĩ, andũ a scale ya thĩ. No tondũ nĩ meiguĩte ũtukũ ũcio mũraika wa Ngai, nĩo monire araika Ngai gĩtutu, magĩũka kũina rwĩmbo rwerũ, makĩrehe ũhonokio, nao makĩruta ũira. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wa gayo ti gũthira ũthiraga, nĩ kuongerereka wongererekaga, tondũ rutaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, Ngai akongere. Niĩ nĩ kũruta ndaruta. Mũndũ wakuire no Simeoni. Thĩinĩ wa Luka 2 tahumbũrĩria thomo mũtikae kũnoga. Tahumbũria Luka 2. Kaĩ ũkũhumbũrĩtie Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome hanini thĩinĩ wa Luka 2. Mandĩko ndũkamũteithie mwana, reke tũrĩkie igongona akũnengere indo ciothe. Bwana asifiwe sana. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka 2 kwambĩrĩria 25. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni. Nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai. Na mũigua na nĩ atanyĩte, ũthikĩrĩrie mũno, nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo. Na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩ aguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27, nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ, nĩgetha magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ,
Hĩndĩ ĩyo Simeon agĩkaiyũkia moko-inĩ make, akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, toigai thutha wakwa, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku, ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ, o na riri wa andũ aku a Isiraeli. Tareke ngwĩre ũndũ mũnyinyi, akiuga maitho make nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Jesu arĩ mwana, ũguo ndoyaga Jesu ta ndoyaga Jesu ta kĩ? Ndoyaga Jesu ta mwana, amuoyaga ta mũthĩnjĩri, amuoyaga tita mũthĩnjĩri na mũrĩithi mũnene. Mwathani arogocwo. Akiuga maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku, nĩ nyonete, Mariko yugĩte nĩ nyonete kũhonokanio gwa Isiraeli. Mathayo oigĩte nĩ nyonete hinya ũrĩa ũrekereirie kũrĩ mbarĩ yaku ya Isiraeli. Ũguo nĩ nyonete ũtorania mũnene harĩ Isiraeli, nĩ nyonete ũhonokanio waku. Ũguo ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa Debora, ndiraria kĩrathimo arĩ mwana, ndĩraria arĩ mũnabii wa Ngai. Ngĩmũnengera bodi ĩno na ngĩmuoha kwaria ma, to nĩ ndaihu ta mĩhingũre Pastor Dan. Ĩno no ĩmũigane ta thikati, tũngĩambĩrĩria kuoha Debora mũcibi ũgũthiũrũrũka ũguo kangĩhana ka miniskirt katiguo. No niĩ ndiramuoya ndĩramuoya mũnabii wa Ngai. Mwathani arogocwo. Cokia harĩa na ndũkegerie, ota kwambĩrĩria gwĩthima mĩcibi yene. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũcibi nĩ ũhoti na authority. Ũguo authority yothe ya ũtungata ĩ moko-inĩ ma mwana ũyũ, marika-inĩ make, ihinda-inĩ rĩake, ndamwĩtĩria authority thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta ngũrĩra maitho wega na ũndore na ũtige mĩhehu, mũtige kũhehana. Nĩ mũranyona? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyona wega? Angĩkorwo kũrutĩirwo bairo yaku ũgakua rũciũ, ndũgũkua tonete mwana ũyũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩgetha wĩkĩre ũira kwĩ Ngai ũtungata. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kwendaga kwĩita tiga wambe wone ũtungata ũrĩkũ. Angĩkorwo kwendaga kwĩyũraga tiga kwĩyũra, to kĩgongona kĩa Ngai gĩtiũragaga na gĩtihunithagia. Ũguo na angĩkorwo wĩna mĩaka 70 eterera mĩaka ĩngĩ 20, wĩrorere Debora akĩrũgama akiuga Mwathani arogocwo. Ndĩraririkanire rita rĩa mbere kwamũrwo kĩgongona-inĩ ndahaicagio metha nĩgetha hote kwĩra andũ Mwathani arogocwo, na ndarumaga andũ mũrĩaga mbũri cia Ngai, mũrĩaga mbũri ici cia Ngai. No andũ tondũ makenia ndacandaga makoiga ĩme. Bwana asifiwe sana. Haya nĩguo nderaga andũ nako kwĩ rekondi tondũ ingĩtũraga ndĩkĩrĩa ndĩ trend-inĩ. Mũrĩaga mbũri cia Ngai, njĩtagwo gĩthirĩ nĩ gũthirĩkia ngoma na hĩndĩ ndĩna mĩaka 7. Mwathani arogocwo. Ũguo tungata ũcio kwambĩrĩria tene na nĩ mũkũwĩonera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai athondeke nĩmĩ cia ciana citũ. Ndĩrabora ndũgatuĩte mbũri cia Ngai. Ngai nĩ toko nĩkĩo gĩatũmire nderethe ũguo, tũko kanitha ũngĩahandirwo tene. No ũhandĩtwo ihinda rĩrĩa rĩa Ngai rĩagĩrĩire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũhoti wothe ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩa mũnabii wa Ngai. Wĩgocithie na ũnabii ũyũ, wĩgocithie na ũtungata ũyũ. Ndahanda kĩrĩa ũnjathĩte, ndeka ũrĩa ũnjathĩte, na ndeka o ũrĩa maandĩko maku moigĩte, ndahingia ciĩranĩro ciaku. Jehova, ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe marathime, indo-inĩ ciao, maru-inĩ mao magĩtũhoera marathime. Ndũkanareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ Saitani. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, kĩgongona gĩkĩ gĩtikanainamĩrĩre mĩhianano.
gitikana hoe ngai ng'eni, gitika entertain ihiko cia rume kwa rume kana ihiko cia tumia gwa tumia. Guku gugutura kwambararitio ngai wa iguru, ngai utacenjagia na utagarurukaga. Uhoti na hinya ni waku, no ria wikirite moko-ini makwa ni ndarekereria, ikira hinya ungi moko-ini makwa wa kwamurana na gutheria andu aku. Na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amurathime. Ni ndarikia ndikiririe biũ. Jehova aromũrathima. Mũikarĩte othe kamũnogire. Haleluya. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩo magitagĩra na mona ugociro gucokerera utamburukitie moko iguru riao, mona ugociro gucokerera. Ambararia moko maku na iguru. Ndaria kirathimo kuri andu aria mekumite itura ria Njatha-ini, kanitha witu wa Njatha-ini. Ndaria kirathimo kuri andu a kanitha witu wa Kawangware. Ndaria kirathimo kuri andu a kanitha witu wa Githurai 44. Ndaria kirathimo iguru ria kanitha witu wa Naikuru na makanitha maitu mothe maria marugamirirwo. Ndaria kirathimo kuri arata itu aria othe tugomanite nao muthenya wa umuthi. Ndaria kirathimo kuri andu aria mari mwena-ini wa online, aria mari mabururi matiganite, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV. Ndaria kirathimo iguru riao. Wega no tugi wa Ngai urotwarana hamwe na inyui. Tha cia Ngai witu iromukinyirira, hinya wa Ngai witu uromukinyirira. Ndamwitiria security njega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Hari ndu ndaririkana cucu wa kigongona no akiume Naikuru nage kumwika uguo kwaria ma, ona rugamite haha. Ndukireke arugamirire atungatiri aria othe twi nao, arugamirire atungatiri aria othe a makanitha maitu maria matiganite. Okay, nigetha tukimutume na ngeithi agicoka kuria agwitaga Elidoreti, agicoka Elidoreti ri tumutume na ki ndoi githungu cucu wa kigongona agwitaga Elidoreti na no katigwa gwitaga agwitaga Elidoreti. Ukacucu wa kigongona ugeithia andu no mere gucoka Elidoreti ri nigetha magutume na ngeithi. Hallelujah. Hallelujah. Oya ikirathimo kia Ngai. Kia Ngai Ithe. Kia Ngai Mwana na Roho Mutheru. Ngai aririkane mĩciĩ yanyu. Aririkane ngoro cianyu. Aririkane riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ũcio ugĩte twathĩka nĩ arĩrathimaga mawĩra ma moko maitũ. Agatũrathima riumagarĩro na ihũndũkĩro. Nĩwe ũrarathimwo no ti ithuĩ tũkũrathimwo. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai no tugwo nĩ Ngai, no ririkanwo nĩ Ngai. Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu. O ũguo Bishop arauga o Elidoreti, ũguo noguo tũmĩtaga. Na nĩ ngeneire Ngai, ndokire kuma mũthenya wa Aramithi tondũ nĩ ndendaga gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ, na nĩ ngenete ndigĩte mũciĩ, ndigĩte gũtarĩ andũ, ndigĩte ũguo na ngaigua ti hathara, nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa tumanĩtie na Ngai wakwa. Ũguo nĩ njũĩ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo goci. Nĩ ndakena na nĩ ndĩraigua ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuongerera. No ũndũ ũmwe ndĩrenda kũririkania kanitha wa Ngai.
rekei twĩtĩkĩre kũrehe thanju citũ kĩgongona-inĩ, na twarehe kĩgongona-inĩ Ngai nĩegũkuonia ũrĩa ũgwĩka, nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroheo goci. Gũtirĩ mũndũ mwĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o ũguo tu atĩ wĩtĩirwo gũikaragĩra gĩtĩ na gũkĩra na kumagara. Ũguo tiguo kũrĩ, nĩ tondũ wĩ kĩndũ ũkarũgamia mbere ya maitho ma Ngai, nĩ tondũ mawĩra nĩ makathimwo, nĩ makathuthurio. Ũndũ ũrĩa wothe waneka nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũkarĩhwo. Nĩ atĩa wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ ũhoro wa kũhũrithania, nĩ ũhoro wa gwaka, nĩ ũhoro wa gũcokereria, nĩ ũhoro wa kuona harĩa hatiagĩrĩire no gokĩra ũgathiĩ gwĩka. Ũguo tũtiĩtĩtwo tũhũ mũtheri nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ atũrathime. Ndiĩ na ũru, no nĩ ndĩrakiĩte gacũrũ ona kaga gũtũigana rĩ, mũreke tu tũkanyua ũrĩa kaigana, na gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũgũthiĩ, tondũ ũcũrũ ũcio nĩ wa kĩrathimo, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ndĩraugire nderebũra ndangĩrehwo kĩgongona-inĩ. Mũtumia ũyũ nĩ mũndũ mũtana, nĩ mũndũ ũtugaga, na ũtugi wake no nyende ũtambe kona ciothe. Ũguo ndĩrauga kana nĩ mararuga kana matiraruga, gacũrũ nĩ ngũka nako na nĩgetha tũkanyue, na nĩ tũkũheo nĩ atumia gũkũ, na Ngai amũrathime. Mũtikĩhe ngeithi. Amen. Ngai amũrathime. Nĩ ndakena. Asante. Kĩhoere ũcũrũ. Ndũrĩkĩrĩirie. Tũtakĩrĩ tũrarathimana. Mũrenda twambe. Abohoere ũcũrũ. Aya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ ndagũtĩĩa na ndanyiha ndĩ mbere yaku mahinda-inĩ maya Mwathani. Ũhoro wa gũkorwo ndĩ gĩthũrai gĩa 44 Mwathani ti kawaida Jehova Ngai. Kũrĩ hinda ndanahĩtũka oro ũguo na ndianeciria gũkũ nĩ gũgakorwo kwĩ maũndũ mega Mwathani, na tondũ Jehova nĩ ũndugĩte nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩkombe gĩa kũnyua, ndakĩrathimithia mbere yaku Baba, na rata yaku Jehova makĩnyua. Ngai witũ tũnyue tũrathimĩtwo nĩwe. Ndamahoera kĩrathimo kĩa mwanya Ngai mĩciĩ-inĩ yao Jehova Ngai, riumagarĩro rĩao Mwathani, ona rĩa Jehova tũtarĩ nao haha na twĩnao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ Mwathani. Nĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa mwanya kũmaririkana me mabũrũri-inĩ ma nja, ona tũkĩnyua ũcũrũ matekũnyua. Nĩ ndaũrathimithia nda-inĩ ciao makinyĩrwo nĩ mũcamo waku Ngai, nĩgetha matuge no marathime. Ndamathĩrĩria kĩrathimo-inĩ gĩaku no tugi-inĩ waku Ngai, na wega-inĩ waku no hinya waku Baba, ũtũũre ũthamakaga maroho-inĩ mao. Nĩ thengio Jehova Ngai, ndakwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũririkana, reke andũ aya aku makĩhũndũka mĩciĩ-inĩ yao makore ũtugi waku Ngai, naguo ũira ũige tũnua-inĩ twao wa ũrĩa mekĩte Mwathani. Nĩ twarĩrio maũndũ merũ nĩ ndungata yaku Monica Mwathani. Reke meharĩrĩrie kuona Ngai ũtugi waku mwerũ Mwathani, kĩambĩrĩria kĩerũ kĩao Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ witũ ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen. Mũthenya wa rũciũ nĩ nyinũkĩte. Nĩ ũracoka Eldoret Tondũ rũciũ? ingĩkĩingatwo ngũgĩcoka kũ? Nĩguo. Ĩni. Cũcũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na no ndĩraheo tigiti. Oi Ngai rathima kairĩtu kau no geke maũndũ mega. Etagwo Furacia. Ketagwo Furacia, na Ngai amũririkane na mwĩke maũndũ mega. Amen. Rũciũ nĩ ngainũka na Ngai witũ amũrathime. Amen. Ngĩtwara ngeithi, ngũthiĩ ndware ngeithi cia wendo wa Ngai. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na ũtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũcoka kũgĩa cũcũ wa kĩgongona harĩa, mũkĩmũhe mabataro na mũtimũheaga tigiti, mũtikamũgie ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime. Haleluya. Wĩra ũrĩa twaruta Ngai witũ nĩ aũririkane na ũhotanĩre, na igongona rĩothe twaruta twarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩna kĩũngano nĩ gĩa kuma mweri cigana? Ndũkiuga ũguo na microphone. Nĩ kuma mweri 16, 17 na 18.
mathani arogoco tugakorwo twina kiungano kanitha-ini witu our mother church wa Njatha-ini, na you are so much welcome. Na o muthenya kiria mundu akaria na akanyua rucini, ranji na hwaini ni ciringi 1,000 for 3 days ni ciringi 3,000. Kaigua murathime. Amen. Kirishi 3 iranengerwo. Bana sifiwe. Giridio icio ithatũ woka nacio hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakora mũtaratara wĩ hau ũbangĩtwo, no ũngĩkorwo wĩ nacio ũmũthĩ ũyũ no ũtũmĩre our mom, na nĩ bata ũmũtarĩrie na ũkĩmwĩre, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. No woka mũthenya ũcio nĩ ũgakora desk ĩigĩtwo hau ũguo na maũndũ mothe mabangĩtwo. Icio nĩcio ũgatonya nacio. Ngai wa mũrathime. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no ukorwo nduri na mbeca icio cash wina cio thimu-ini, waikia pay bill-ini uge nĩ cia kĩũngano. Githitĩiguanĩire ũguo, uge nĩ cia kĩũngano, ciothe igũkorwo ikĩruta wĩra ũmwe, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Rũgama na igũrũ. Hallelujah. Nĩ ũrutĩte indo nyingĩ na nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma kũgocithia Ngai. Ngai arokũrathima na kĩndũ gĩothe ũrutĩte, Ngai witũ akũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Ũtungata wothe ũtungatĩte, Ngai witũ akũririkanĩre guo. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, Ngai arotwaranaga nawe. Thayũ na riri wa Ngai irogwĩka maũndũ manene. Angĩkorwo uma gũkũ na uma na hinda na jenda, githĩ ndwakĩona mĩbango yaku ndĩnagacĩra? Mũgambo ũrĩa wagacĩra nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie mũbango ũrĩa wagacĩra na ũndũ ũrĩa wagacĩra nĩ wa gũtĩithia Ngai. Wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo ndũnagacĩra. Uguo Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mifango ya diviners ndĩnagacĩra. Mifango ya hoi mihianano ndĩnagacĩra. Mifango ya arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ ndĩnagacĩra. Mũbango ũrĩa wagacĩra nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩnjũ ihinda rĩrĩ gũcokeria Pastor Monica ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ndahĩkire ruo, ndahĩkire thĩna, nĩ akirĩrĩria nginya ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũcoka kĩ? Rĩa gũcoka kĩ? Rĩa gũcoka kĩgongona-inĩ. Ũngĩkenda kĩrathimo kĩega, nĩ wega gũthikagĩrĩria, nĩ wega gwathĩkaga, na nĩ wega gũtĩaga authority ĩrĩa ĩho ihinda-inĩ rĩu, tondũ Ngai nĩ akwambararagia nawe ũkehokerwo andũ marĩ gwathĩkagĩra. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na niĩ ũrona haha tũgatũngana nawe kĩũngano. Tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Njĩtĩkĩria ngũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre nĩ ngwendete na nĩ wega nĩ gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ Ngai akũririkane. Tamba ũtige hani. Nyambura nĩ ainũkire? Eko ndagĩũke hanini tanarĩkia. Nyambura witũ ndũkĩhiũhe. Ũyũ nĩwe thitangaga Reverend kũrĩ we rĩrĩa Reverend andakaria. Ngunya ũhiũ nĩwe hũragĩra thimũ ngamwĩra kĩratũ kĩhũrirwo kĩmwe rangi gĩatigio kĩmwe. Akera Reverend hũra ona kĩu kĩ
Ithe tiwega mundu gukuona mundu wake wa hakuhi. Riu angikirigania ndahota uheaga mathina ma gwaku na ndoka kanitha-ini nduheaga ha kugeitha. Riu handu ha mbara Nyambura witũ ndũgĩkia andũ ũguo. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Mere wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ruth Nyambura wa Mugo, ti wa Kuria, ni wa Mugo. Mugo no? Mugo ni my husband. Na Gĩthweri? Ni mũthuri wakwa. Sasa na Gĩthweri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ucio ni sister ya Reverend, ni sister ya Monica, na ni mutumia wa Mugo. Na niĩ nĩ mũrata wa? Kana tũmenanĩte? No ndirĩgĩte kũhũra thimũ. Ndirĩgĩte kwĩhia. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na wacoka kwanyu ũgeithia andũ othe na ũmere nĩ tũmendete. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ, na twagũthaitha na ithuĩ tũrathime no tũririkanĩre mawĩra maitũ, tũririkanĩre mĩciĩ itũ, tũririkanĩre aciari aitũ, tũririkanĩre ciana citũ. Ngai kĩgongona kĩa matũrathime. Nĩ twamũkĩra ũhotani waku, nĩ twamũkĩra hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen, amen, amen. Tera ũcio mũriganĩtie ndaigua ta gwĩ gacũrũ ka Debora. Reke njeterere. Bwana asifiwe sana. Twakinyia hau, Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you so much. Bwana asifiwe. Tutairie tuheo line up hau uguo ni sharing team itu yoria tugwika. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
ciana arahoka